ndũtagio ĩ na ndũkũraine kwagĩa kana gwa itonga itago ndũkwa ndũmwendwa kũrĩ wendo wa kĩmerera nĩguo twĩtaga na gĩthũngũ chura. The award-winning DJ Mac George. Rĩu ona ngĩinũka wega thoni ndũngĩmakia nĩwamenyerire kũnjĩra atĩ wĩna ageni na ageni aya kumokaga rĩrĩa ndahara na rĩrĩa ndĩnacio gwakwa ũkarutwo nĩ ũkũrũ na rĩrĩa ndĩnacio gwakwa ũkarutwo nĩ ũkũrũ rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa ndĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Hey, nani mwingine wewe? Hey. The award-winning DJ Mac George. Rĩrĩa kũrarehwo ũndũ ngahaga wĩra-inĩ ũkanania mbĩmbi na ndari cia kĩnyũrũri mũcara we mũhiũ ũkagayania na nuthu na twanina ciakwa ciaku ũgatwarĩra nyũkwa na twanina ciakwa ciaku ũgatwarĩra nyũkwa rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa ndĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Inegene rĩaku nĩndĩrarĩmici inegene rĩaku rĩcama ta roiko inegene rĩaku rĩ mũrĩo ta ũkĩ inegene rĩaku rĩhana ta redio ĩwanjia paraparapara nyanjania gũcũnga oi paraparapara na kizunguzungu switi paraparapara piritoni yakwa switi paraparapara piritoni yakwa. Inegene rĩaku ti ta rĩa kawaida inegene rĩaku gĩkĩ nĩ kipawa inegene rĩaku ĩno nĩ taranda rĩrĩa ũkũnegena gũtirĩ ũngĩ ũngĩaria ĩwanjia paraparapara ĩtiragĩroki switi paraparapara no ta mĩthiguiti switi paraparapara no ta Britania switi paraparapara ĩpiritoni yakwa switi paraparapara piritoni yakwa. Maumaga wĩra-inĩ nogete ta bunda mwĩrĩ na hakiri gũturwo nĩ ciĩga no ngĩkinya mũciĩ wero kamu yaku yatũmaga une citione njarĩte ĩwanjia paraparapara appetite yakwa switi paraparapara no ta nyama choma switi paraparapara ĩno ta kachumbari switi paraparapara ĩpiritoni yakwa ĩcoka paraparapara piritoni yakwa. Wendo waku kĩiyũra ngoro-inĩ ta magana iria ndũngĩmenyaga na gakagege wendo wake rutire mwana wa ngo igũrũ kwanyuma nditĩraga kĩnyona na mĩhang'o ta njũkĩrĩ irũa-inĩ ndĩmaĩ gũtũndarie ũgagĩa ĩmwene wamaitha nĩwe wamaitha nĩwe maithori niĩ ndĩraga menya no ũkarĩha. Gĩcokerere nyũmbũ ndĩna kĩũria ngũkũria na kĩrĩ mũgima nĩkĩ wetagĩrĩra cukuru ũkĩrekio na wĩra wĩnaguo na wandũria roma ndĩ mũnyendi njiguĩraga wamaitha nĩwe wamaitha nĩwe maithori niĩ ndĩraga menya no ũkarĩha. The award winning DJ Mac George. Simuliza nini nyingi tuliza boli Hadija, unasema ati mayai iko tayari kwa meza, sijachelewa kufika Kayole lazima nije, nijui twele gutire mundu taramisi uria ungi, nijui twele gutire mundu taramisi uria ungi. Ndĩathĩka njamu-inĩ andũ ngari gũthandĩte, njamu ya hingũka switi ngũka maiga maiga, gũtuĩkania mbaĩ pasi nĩwe tarĩ ngari nyingĩ, waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio, waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Eh, nani mwingine wewe? The award winning DJ Mac George. Mĩeri ĩtatũ ma nĩ mĩingĩ ngoro igĩrĩire kũraihu, na message mandũmaga cia gũkwĩra nĩ ngwendete, na message motũmaga cia kũnjĩra nĩ ũnyendete, ũmũthĩ yure kanekie no nginya tũgĩe na gĩathĩ, ũmũthĩ yure kanekie no nginya tũgĩe na gĩathĩ. Ndĩathĩka njamu-inĩ andũ ngari gũthandĩte, njamu ya hingũka switi ngũka maiga maiga, gũtuĩkania mbaĩ pasi nĩwe tarĩ ngari nyingĩ, waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio, waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Koge wa KBS Jafine. Iwe ndona ta mũhũa ũrĩa tũtuaga mbũni, wendaga gũikara ũgĩitagĩrĩrio maĩ nĩ mwene, wendaga gũikara ũkĩeheragĩrio mabĩrĩ o hĩndĩ, maciaro mega mũgũnda maringanaga na mwene, maciaro mega mũgũnda maringanaga na mwene. Ndĩathĩka njamu-inĩ andũ ngari gũthandĩte, njamu ya hingũka switi ngũka maiga maiga, gũtuĩkania mbaĩ pasi nĩwe tarĩ ngari nyingĩ, waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Kura mandĩgĩaga imekwerio wai, na mũkuya kero ndaiguaga cigamba, ingĩ no kwerirwo atĩ kwĩgita ti guoya, nake guoya kainũkĩire nyina gekagima, nake guoya kainũkĩire nyina gekagima. Ndaiga ndĩthare ndĩehererie thoni iciwe, waumbire kando athika timwendaga atĩa, igũtũra nyonanagererio na mĩromo, ngĩtanio nawe ũcio ũrimũ ndihota rĩngĩ, ngĩtanio nawe ũcio ũrimũ ndihota rĩngĩ, ndagwĩta kĩguna njeci ndikũrumĩte, tondũ nao noguo ndĩraigua magĩgwĩta, wanjĩkire o ta karori karĩa gakanjũĩ, gabo kagĩrwo takataka gagakua, wanjĩkire o ta karori karĩa gakanjũĩ, gabo kagĩrwo takataka gagakua. Ndahũrĩirwo thimũ nĩgetawe ũrĩa warũngai exhauster, akĩnjĩra ndĩmũtware rutie mwena wa Arusha Tanganyika, tũkũgerera ya Oitogitoe tũtũrĩkĩrie ya Tarakea, tũkũgerera ya Oitogitoe tũtũrĩkĩrie ya Tarakea o Arusha. Eh, nani mwingine wewe? Eh, eh. The award winning DJ Mac George. Waigua Oitogito ti mũchezo ĩ, nĩ kilomita magana maingĩ, ũndũ ũmwe tũirĩtu tũmũcaga ĩ, twĩvĩravĩraga ta tũgunyũ, ndonire kamwe gakĩrothĩa ĩ, getagwo ndicera ngĩtarũta, ndonire kamwe gakĩrothĩa ĩ, getagwo ndicera ngĩtarũta nĩ kũmaka. Eh, nani mwingine wewe? Eh, eh. bara niĩ ndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa wanda ĩ nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ. Mwanĩki wa ndagĩtarĩ. Ĩ ndagĩtarĩ nderi mbeca ũgwakũgũ. Wĩingĩrago rĩrĩ na buroni kaĩ ndagire mĩgwĩta ya njege wĩrĩga kũnjĩra thiĩ rumu yakwa atĩ nĩngũnungagĩrĩria njohi wagĩthiĩ tũcemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa wanda ĩ nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ema wakwa ũnjĩre ndũkũnyenda na tirĩ na gĩtũmi na wakiro. Eh, nani mwingine wewe? Na ũgĩtwendanire hĩndĩ ĩrĩa wendo warĩ bata itiga rĩu acenjirie na ũgĩtuĩka wa mbeca. Warĩra ũkehĩta na thoguo ũkoiga ndũkandiga ũkĩũragia nĩkĩ gĩthĩna ũkĩnjiganania nakĩo ĩ nĩũrahĩtĩrio ũkĩninga itherũ rĩa wendo ĩ nĩũrahĩtĩrio ũkĩninga itherũ rĩa wendo. Nathĩ nĩkĩagaga mũtegi ema waithĩra ĩ nĩrikĩtio gĩturenge nĩgũtegwo na mwere kwĩrĩrwo mĩgũnda ya macani mĩnoru kĩrico ĩna buroti na marori irĩ na ikuru ũkerwo nĩo gĩa thamaki ndũkana thĩna rĩngĩ ũkariganĩrwo nĩ thimaga ema ĩna ndiure nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene ĩ nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene. Baby. It's a feel good Friday. Eh bana, gũkũ ceceni yaku nawe karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya shũashũa hwainĩ mwega wa tarĩki 17 mweri wa 7 mwaka wa 2026. Are you doing? O harĩa hothe ũngĩkorwo ũcagũrĩire ceceni hakuhĩ nawe, twakũnyita ũgeni nĩguo tũcũacũe twĩ hamwe nginya thaa 1 hwainĩ. Gũkũ kwa Inoro no thũmbĩ na rũhuho. Mũndũ gwĩtwo DJ MACJOJ is in the house. Mũndũ gwĩtwo Mũkũrinũ wa Gĩthomo, eh bwana, is coming your way. Eh bana, na umuthi nĩ tũrapepetwo tuhana nguni cia karau alo alo. Kwĩna nguni cirathiĩte karau cirahanaga ũguo, ciarĩ na andũ a kũmapepeta alo alo. Karibuni arĩa arĩa hothe ũcagũrĩte ceceni yaku nawe, tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mwago unlimited mũthenya ũyũ mwega wa Feel Good Friday. Atĩ na mũndũ gwĩtwo DJ MACJ OJ Buda. Tekĩra ũhane nguni. Oh, Eh bana, eh bana, tamonie. Eh bana, siku zote. Zombo. Eh bana, na tena nguni ya honi. Ndacokire kũmenya haya na twĩna nguni ya mĩgathĩ. Siku za Siku zombo. Sisi ni wale wale. Nyinyi ndio wale Maguni. Ũrĩa njomori njomori njomo kahana nguni ingĩ cirahũrĩtwo ikarutwo nguo komithagia thĩ. What have we not seen? Atĩrĩrĩ, in a span of 12 hours iria ihĩtũkĩte, we have seen it all kũrĩa gwĩtagwo Ol Kalou. But all in all, ira turaugaga Ol Kalou decides, the people of Ol Kalou decided. Yes. Na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, a precedence has been set. Yes. A precedence Precedence. Has been set by the people of Ol Kalou. Yes. Ati we might accept your goodies. We might accept your pigs. Yes. We might accept your chicks. We might accept your trees. Eh? Avocado. Ndio. Here and there. Ndio. We might accept all your goodies. Ndio. But we are taking you home sooner or later. A precedence has been done, has, what has happened? Yes. Uga a precedence has been set. Has been set. Eh bwana, ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, the message is clear. Yes. Atĩ gatiba ya bũrũri ũyũ rĩ, nĩ ĩheanaga thĩinĩ wa article 1, nĩ ĩheanaga ũhoro wĩgiĩ all supreme power, hinya wothe ũtarĩ mũrugũrie Yes. na ũgima na ũgima waguo ona in its wholeness. Yes. The power belongs to who? The people. To the people. Article 1 Article 1. Of the constitution ĩratũririkania atĩrĩrĩ, all sovereign power Yes. belongs to who? The people. To the people. Yes. Na ta rĩu ũmũthĩ tuoka tũhana mũhiano mwega wa kanda iria cirathiĩte kũu cikiuga atĩrĩrĩ, atĩ hata kura zisipotosha bado tutafanya nini? Sema tutashinda. Tutashinda. Sindio? Ithuĩ twĩ mũhiano wao. Twenda kuonania ũkunderu atĩ all sovereign power belongs to who? To the people. To the people. The people of Karau wamefanya vizuri. Yes. They have made their voices heard. Na turauga atĩrĩrĩ, sooner or later, ona nginyagia magavana at county levels, ona nginyagia maseneta at county levels, nginya ma MCA, nginya wabunge, the message is clear. Yes. It doesn't matter how strong you think you are, eh? You can keep the offices for now. Yes. But time will tell. Yes. We can accept your goodies. We can accept your what? Your Rĩu, goodies. Weri ndakuria ukauga gatagatĩ ka nyamũ iria tũindo tũrĩa tũheanagwo nĩ magavana. Sawa sawa, we can accept your what? Goodies. Like what? Mattress. And what? Gas. And what? Money. And what? Viatu. And what? Indo icio nĩ nyingĩ. Eh, na wĩingĩre rĩrĩ, wĩingĩre nginya rĩu rĩu county rĩu wambie kũingĩra mafertilizer, wambie kũingĩra tũnyamũ, nyamũ nyamũ ciretwara. Just name them. Yes. We might accept what? Fertilizer. Your fertilizers. Yes. And your what? Avocado. And your what? Mboco. And your what? Uga chicks. And your what? Pigs. But sooner or later, Yes. we are taking you home. Unaenda mtaa. Unaenda wapi? Mtaa. Unaenda mtaa. Ndio. Na nĩ twauga atĩrĩrĩ, eh, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ũrendwo gũtarĩrio andũ aitũ o tiga atĩrĩrĩ, eh, hena mũndũ ũmwe ũranjĩrire atĩrĩrĩ ira, eh, atĩ ũngĩkona atumia especially akũrũ, eh, na athuri akũrũ maumĩra gũthiĩ gũikia kura, your goose is cooked. We jitayarishe, unaenda nini? Unaenda home. Unaenda mtaa. Ndio. Na sisi hata huku kwetu Kiambu tutatokea, eh, in our numbers. Ndio. Kwa wingi wetu. Hata wale wagonjwa Hata wale hawasikii fiti wanaamka. Tuna viwete na nini acio angĩ metagwo atĩa? Nĩ harĩ mũndũ etagwo Kiguru. Kiguru ni? Eh, ule mtu ana nini, anaweza kuwa anadhua Oh, for eh. whatever reason, umegongwa na nduthi, Ndio, ndio. nini, tutatokea Ndio. with our numbers. Tukapeleke watu mtaa Ndio. sababu wameshindwa kutufanyia kazi. Ndio. Na sisi tunasema ujumbe umetumwa. Ndio. The goose is chingered. No, it is chingered Oh, for it was now. chingered. It is chingered, but tunaenda kuipika. Ala. Alo alo. Inafanywa garnishing. Wacha nikwambie, hivi karibuni, eh, across our counties, eh, it doesn't matter which county we are in, we are watching these people. But that doesn't mean ati gukorwo we uri party opposition rĩ nĩ gũgũtũma tũgũthure. That is not true. Hatutachagua watu simply because they are in Opposition. Opposition. Right, we are saying, eh, one, not supporting the regime is one thing, and now being a servant leader is another. Naona ati atiriri, there is a bare minimum ati one, wewe usupport wale watu wanatufinyilia, right? Hau nduramba kumanyita mbaru. Hiyo ni ya kwanza. That's a bare minimum. Fine. And tukakwira atiriri, now that you've met our bare minimum, sasa wacha tukuangalie as a person. Anyita? Yes. Ushaelewa? Ndio. Ndio watu wasiseme, "Oh, niĩ kai niĩ ndĩ Jubilee, kai niĩ ndĩ DCP, ai niĩ kai kai gũkũ gwitũ niĩ ndĩ DP," eh? Ati sasa unasema sababu tuko na hiyo chama ati tunakufanya nini? Ati tunakuchagua. Hapana. Asa. Hatufanyi kazi hivyo, not this time round. This time round tunasema, fine, you are at least not supporting whoever that is oppressing us. Fine, sasa tuongee sasa stori zako wewe, eh? Are you a servant leader? What have you done? What's your track record? Eh, unasema utatufanyia nini? Inawezekana? Unajua unaenda kufanya nini? Unaweza anyita? Ndio. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ bunge rĩ, mabunge ona ma county, twaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ matatũ very important makatĩte across kuma county governments, kuma county assemblies nginyagia national assembly, lakini the message is one, and the reasons why we get them to offices are the same: representation, eh, legislation, na of course, eh, kĩndũ ene ĩngĩ eh, representation, legislation, and there is one, there is another one, there are three. Eh, nonetheless, eh, we unajua hivyo utaweza. Utaweza. Kujua peke yake si kitu. Haya, unajua utaweza, sasawa? Ndio tunakutuma mtaa. Ndio. Hata huko kwetu mtaa tuwasema wakamu mtaa. Wakuje. Tubonge. Ndio. Tuende tukaongozwe. Ndiye. Nyinyi ni wakora, jeni tuongozwe. Tunasema kwa sauti gapi? Moja. Sauti moja. Kasema akuje mtaa tuongozwe, watulie waone. Watulie waone. Eh, tunawaambia watch and learn. Watch and do what? Watch and learn. Watch and learn. Ndio. Rĩu tuna ndagĩka 10 itigarĩte mbere ya thaa 11 cia hwainĩ. You welcome. Kwambĩrĩria rĩu nginya thaa 1 hwainĩ hatirĩ ũndũ tanganja, tũgũkũnengereria ndereti cia kĩrĩu na toguo wika tũkũnengereria rwĩmbo o rũrĩa we ũngĩenda, eh, tũgĩtongorio nĩ one and only, the award winning DJ. DJ MACJOJ ndero ngũgeithie mũno. Yes, no. Mũthuri wĩtagwo Simon Ben. Ndagĩthĩka mũno. Simon Ben nĩ mũini na ningĩ nĩwe mũtangathi. Njĩra ngũgeithie mũno. Ndagĩthĩka. Arutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Voice of Kenya, nĩ VOK. Anafanya hapo ndani mzee. Kabisa. Agithio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Moses Njau Ngugi. Ndagĩthĩka. Asema kusalimu sana. Yes. Nati Brown, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Hiram Kanambode. Kanambo vipi? Asema kusabahi. Ndio. Mesabahika. Kabisa. Twende kwao eti. Kabisa. Kabisa. Award-winning DJ Mac George. Ça, c'est la techno Soukous. Ah oui, Lolongomba, le propriétaire de tout. Hey, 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 hey. Avec la participation de Jocelyne Berroa. Hey, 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 hey. Ah, yo, Afrika, Afrika, ngaseka kutula bibamba, nyonso bamba, baninga nanga pinch, pinch na yo, kotunga makamingi, koleka kutunga moto na zanga, pinga naka, pinga naka, ya, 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 pinga naka, ya, ya, ya. Attention, ça va décoller! Casse, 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 casse. Ah, oui, mon bébé, elle est dans la cuisine. Oui, chérie. Où est papa? Au travail. Chantal. Oui. Où est papa? En voyage. Linda. Ouais. Où est Manon? Elle est à l'école. Ah, regarde, Toto qui se cache sous la table. Ah, il ressemble à Pikachu le Pokémon. Oui, c'est moi, oui, c'est moi. Ah oui, non, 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 non. Katou, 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 Nani mwingine wewe? Oui, ma jolie. Mais elle prépare le mollet. Oh, il est là-bas. Oui, mon trésor. Elle est partie au marché. Il est sorti avec sa copine. Toujours la techno soukous. Ah oui, non, non, non. Katou, katou, katou. Oui, ma puce. Il regarde Pokémon. Oui. Ah, tu me blagues, hein? Bim, bim, alaka bim, bim. Ali, boom, yeah. Tata wapi, mama, mama. Ndeki kusoma, zongo, zitengo, zikante, granda, na bisikiti, tondolo, bonbon. Cash, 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 cash. Bim, bim, alaka bim, bim. Ali, boom, yeah. Wai, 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 wai. Oui, mon petit cœur. Oui, bébé. Il regarde le foot, non? Oui, ma cousine. Chez Makeliba. Hein? Il est sorti, je sais pas. Oui, ma jolie. Elle fait son stombo. Oui. Il est caché là-bas dans l'armoire. Oui. Sous la table là-bas. Oui, mais quoi? Mais derrière toi, non, tu vois pas. Cache, cache, cache. Hé, Julia, il y a un truc qui est caché dans le placard. Je l'ai vu. On l'appelle un Oui, c'est moi. Ah oui, non, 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 non. Eh, nani mwingine wewe? Hakuna mwingine. Eh, eh. Atiriri. Eh. Eh, twambe tuigue matemo. Nĩguo. Maya nĩ mathaa 11 twacokereria gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Soa soa. niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. It's the award winning DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine? Eh, wewe. Inoro Hwaine. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM matemo ma mohoro. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtio meyeheranie na maũndũ oro mothe mangĩthoga thayũ wa mũingĩ mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kũrĩrĩmbũka. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũingĩ hamwe na atongoria mwena wa Laikipia ya rũgongo makĩũria mbeũ njĩthĩ matikae gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũũru nĩ ateti. Mwandĩki witũ Gĩthuĩ wa Irimũ nĩ aratarĩria. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Ethi hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba cia borithi cia ceceni ĩno ya Ethi, mũmbunge wa Laikipia ya rũgongo Sarah Korere nĩorĩtie ayuthi kwaga kũhũthĩkaga nĩ atongoria matiganĩte gũthararia thayũ. Naomba vijana msikubali kutumiwa na mwanasiasa yoyote kuja kuzoa furugu kwa mikutano ya wanasiasa. Na mimi nataka kuonya wale wanasiasa wanatumia vijana, nunulieni vijana wetu pombe muharibu, hata nyinyi watoto wenu watamalizwa na hiyo pombe. Korere amorĩtie kwĩraihanĩrĩria na ũici wa mahiũ akĩmatara atĩ thirikari yakinya gũkinyĩra aici a mahiũ o nĩo magakorwo handũ haritũ. Lakini mimi ile naomba kama mama yenu, hakuna haja ya raia kujinunulia bunduki ndio uanze kulaumu mheshimiwa Sara, oh alituletea askari, oh sisi jamii hii, sisi jamii ile. Mimi hakuna jamii najua Laikipia North, najuanga Laikipia North tuko jamii moja. Kama nyinyi mko jamii gani? Si tuko jamii moja, na hivyo ndio Mungu alituumba na hivyo ndio tutakaa. Mĩario yake nĩ nyitirwo mbaru nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa kũhunjia thayũ mwena ũyũ kĩa Laikipia North Peace Ambassadors kĩrĩa kiugĩte ayuthi mangĩtĩkĩra kwaga kũhũthĩka nĩ atongoria thayũ no ũthereme na gĩkĩro kĩnene. Watu sasa tunaona ni kama wamechukua hiyo advantage na ni waizi na wameingia sasa katika hiyo lengo ya kudestroy vitu za watu na kuiba na kuchoma. Haki yetu ya kikatiba kufanya maandamano, lakini ifanywe kwa amani, isikuwe ni kuchurutishwa, tunaambiwa tukuje tuharibu uchumi wetu. So sisi kama Laikipia North Peace Ambassadors, kazi yetu ni kuhamasisha wananchi tukuwe na amani na tusikubali kutumika. Ayuthi aya maugĩte o magũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ matũũra-inĩ marongoreirie kũrehe ũrũmwe wa ndũrĩrĩ iria ciothe cikaraga gũkũ. Hii maneno kwetu hatutaki. So mimi ninaomba tuweze kusuluhisha hii maandamano kwa amani na tusiwe watu wa kuharibu vitu za watu, kwa sababu mwenye unaenda kumharibia vitu si yeye ndio alihusisha kenye inaendelea. Tafadhali, kama ungekaa nyumbani haungepatana na hiyo risasi. Githui wa Wairimu, Laikipia. Ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Ũkabi kuma kaunti-inĩ ikũmi nĩ morĩtie President William Ruto ahingie kĩĩranĩro kĩrĩa eranĩire gĩa gũcokia rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado. Na ta ũrĩa Wacuka akĩaria aratarĩria, athuri acio maugĩte wona kĩĩranĩro kĩu kĩaga kũhingio maya gũkaga kũnyita President William Ruto mbaru akĩmatha itĩna rĩake rĩrĩa ũtongoria. Ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Ũkabi kuma kaunti-inĩ ikũmi nĩ marutĩte mũkana wa kwaga kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũhũranĩra itĩna rĩa kerĩ kũngĩkinyĩria ngucanio iria ing'ethanĩire ũramati wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli ndĩgũkorwo ĩiguithanĩtio na ũramati gũcokio rungu-inĩ rwa thirikari ya kaunti ya Kajiado ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno Kelena Olenchoe aratarĩria. Na tukafanya sherehe ambayo ilikuwa ni sherehe kubwa sana, akileta kusema imerudi kwenu baada ya kutuacha kwa miaka 51. Sasa tulipata mashangao kama jamii ya Maa, kama Council of Elders ilipokuja tena kusemekana haitarudi kwenu. Maugĩte rũrĩrĩ rwa Ũkabi rũkoretwo rũkĩhinyĩrĩrio kwa mĩaka mĩingĩ na matigwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ gũthiĩ na mbere harĩ Amboseli. Kama itakuwa sio yetu, sisi ndio tulishunga. Tunaweka tena ya nini kama sio sisi ndio itakuja kutufaidi? Kwa nini wakule nyama ya nyasi ya ng'ombe yetu kumaliza na wanyama sio yetu imenyakuliwa kwa sababu ya kutumia nguvu fulani? Na wale wanaosunguka huko na pale kusema Amboseli isipeanwe kwa mikono mibaya, wale lengo wanapoanda ritaya hakuna pahali atapeleka Amboseli. Oho makiuga ni makoretwo makiranira kunyita mbaru mutongoria wa bururi William Ruto gucoka thingira-ini wa iregi, no riu undu uyu waya kwaga gukinyanira angikorwo kihonia kia runyanjara ruru gitigukorwo gikioneka. Kwa hivyo tunataka tumuombe rais wetu mpendwa ambao ni wa jamhuri yetu ya Kenya, tunakupenda, tunakusikiza, tunakuheshimu, turudishie Amboseli, usirudi kwenda kwa siasa kabla hujamaliza mambo ya Amboseli. Yes. Bila kupata Amboseli tunaenda kuvotia wanani? Tunakuuliza kwa heshima turudishie Amboseli kwa haraka iwezekanavyo. Ngeribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua shua. Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shua shua. Shua shua. Shua shua. Ngatho hwainĩ ũyũ na ĩmwe kwa ĩmwe. Shua shua. Tagwo Ephantus Kĩrago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Ĩtagwo Wairimu ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shua Shua. Thikagĩrĩria Shua Shua. Njumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Mĩaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ, tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩma maisha maya nĩ maritũ na no nginya wĩigananie mathabu ma mbeca ciaku na ũtigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ, amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka ikinya gwa ikinya. Rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku, gũtũma na kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũproceserwo mbeca ciaku na ihenya na ũsave mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kũrĩ 22506. Toyota ikoretwo ĩgĩtwarana nawe rũgendo-inĩ oro ruothe, ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, biacara-inĩ, mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna famĩlĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri ũyũ wa Julai, cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki, ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makĩria ma ũguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra a service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900. Hũra thimũ 0719 029 000 kana WhatsApp 0748 577 347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Mĩaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ, tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 47, inyuĩ iruka ciothe cia thĩ hũrai hĩ na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ o mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Simon Kamonde na John Praise wa Werũ, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Wa Ibrahimu nĩgũgũciarwo kana Sara tuĩke nyina wa Njĩtagwo Josephat Macharia. Tahũra selfie na niĩ thaa ici tũronana, nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndore. Njĩtagwo Teacher Beatrice. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo Na niĩ njĩtagwo John Praise wa Werũ. Thĩinĩ wa Inoro FM tũkĩmũgoca, tũkĩmũkumia ona tũkĩmũcokeria ngatho. Tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship. Ngumo na ũgoci iragũcokerera. Ciana 7 harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩhũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti ndawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Ihinda nĩ ikinyu rĩa The Royal Mabati Mid Year Sale. Amũkĩra discounts wagũra corrugated na box profile, brick tile, premium decatel na steel trusses. Rĩhĩra na ũkue mabati maku ihinda-inĩ rĩa mathaa 2 tu wacera factory itũ. Oho nĩtũkũrehagĩra kĩrĩa wagũra oro nginya harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wothe. Hũra thimũ ĩno 0722 638383 ũheane oda yaku. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, wathiamo ũka na gũkũ. Ndĩ haha. Rĩu ĩ. Yes sir. Kwa nyina wa Njeri rĩ, mũthuri we ndakĩhurũka. Pole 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 pole, atigwe mũtumia wa ndigwa. Ĩ no harĩa kĩhara. Ĩ nĩ atigwe wa ndigwa. Rĩu atumia othe a itũũra rĩ, tondũ area ya gwitũ nĩ ĩrĩ ngurubu, moka ici irutagwo ka 50 gwakuo. Moka rĩ, atumia rĩ marahunguraga nginya na thĩinĩ ũrĩrĩ. Ĩni nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ya kũmenya nĩ kũ. Rĩu athikũ rĩ, rĩu ndeto iria cirario rĩ, ndagĩka ĩno tũraria nawe rĩ, nĩ atumia acio rĩ, nĩ cia bedroom yao. Kũmĩ discuss. Mara discuss bedroom yao. Ĩ nĩ wonire macuka, nĩ wonire mũrĩngĩti, ona matirĩ ndubĩ. Rĩu andaro rĩ, ngona atĩrĩrĩ, kaĩ atumia matangĩrengwo mũnithi. Matingĩrengwo. Nĩ tũkũmeka atĩa? Ũrĩa megwĩka rĩ, mekũrekwo mathiĩ na mbere oro ũguo, nginya marĩhonokio nĩ Yesu. Ũhoro ũyũ tũtigĩre Yesu. Ĩ tũtigĩre Yesu. Na kaĩ Yesu nake nĩ tũmũkũigagĩrĩra maũndũ maingĩ. Ĩ ni tondũ rĩrĩ, ta rĩu rĩ, indo ciathambio rĩ, yes, irarĩ cia gũkomborwo. Kwarĩ ikombe cia gũkomborwo, na thani na cia iciko, gũkomborwo na iciko na thaburia. Thirikũ ata yacio itironeka. Nĩ ciathiĩ. Na wakĩmani rĩ, acerera mũtumia ũngĩ, akora gĩkombe kĩa ngurubu kwa mũtumia ũcio. Ici nyandĩke G29. Ina kanamba. Ngarigwo atĩrĩrĩ, kamaragĩthi macaka magacoka makaiya nginya indo. Nĩkĩ kĩratũma Wandaro mũtugo ũcio tũkũũnina atĩa? Mũtugo ũcio ũkũninwo nĩ andũ na rĩrĩ, na andũ gwĩtĩkĩra atĩ mũndũ athũkũme agĩe na indo ciake na njĩra ya kĩhoto. Tondũ rĩu mũici wa gĩkombe kĩa ngurubu rĩ, no mũici Paũlũ. Na gĩciko. Ĩ na gĩciko no mũici. Na nĩekwenda mwana wake ndakanaiye. No ũhoro ũcio ndirenda kwaria nyanĩrĩire, tondũ MC ũngĩ rĩ, arathire handũ ĩ, arera atumia atĩ na tondũ nĩ ihinda rĩa kũrĩa rĩ, ndamũthaitha mwarĩa mũtigakue thani na iciko. Haya, mararega irio. Ĩĩ no atumia rĩ, rĩrĩa marerirwo rĩu nĩ twahoereirio thiĩ mũkarĩa rĩ, marauga aica iciko. Mararega gũthiĩ kũrĩa. Ĩĩ atumia othe mararega gũthiĩ kũrĩa. Nake MC matikaici. ndũĩ nake ndaramenyaga harĩa mũndũ aragĩria. Do you know you can do something which is very good but it's not right? Rĩu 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 rĩ, kũrakinyĩrwo ningĩ kũgĩra mũhiki. Ithe wa mũhikania nĩwe ũrarũgamire aramathaitha. Aramĩra tondũ iruga rĩrĩ ti rĩa MC nĩ rĩakwa rĩ, ndamũthaitha mũthiĩ mũkarĩe irio na nĩ nduge. Nawe mũkanie ndakae gũtwarĩria rĩngĩ. Aracoka aroka aramera rĩu atumia ũkĩrai mwĩharĩrie tũkagĩre mũhiki ngari nĩ irahũra honi. Maroiga aica Aica iciko. Rĩu nĩkĩo waigua ndeto icio ndirenda kũciaria nyanĩrĩire. No nĩ wega nĩ ndaciaria. Ĩĩ nĩ ndaciaria. Ĩni hakorwo ikombe cia nini cia ngurubu nĩ irakĩonwo kwene rĩ. Ndathi mũcemanio twĩ handũ na wa mũkami rĩ na thairũ wa macaũ rĩ ndũreke nguthuke ĩ. Na wamona ũmageithie. Thengio. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Mĩaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ, tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi a Wambugu Agricultural Training Center nĩ maragũtĩra monanio ma thikũ igĩrĩ ma ũrĩmi. Monanio maya magatabanio tarĩki 24 na tarĩki 25 mweri ũyũ wa Julai thukuru-inĩ wa Wambugu Agricultural Training Center barabara-inĩ nene ya Nyeri gũthiĩ Karatina. Nĩ ũgekinyia ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgacĩru. Makĩria ma kambuni 120 cia kwendia indo cia ũrĩmi ta mbegũ cia kũhanda na indo ingĩ nyingĩ nĩ magakorwo thĩinĩ wa monanio maya. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0758 357 397. Ndũkanatĩre. Shoa shoa. Ceceni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa shoa. Shoa shoa. Halo halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Takwa rĩrĩa twacemanirie na tũgĩtua itua ndari no tũikaranie. Ĩweciragia niĩ ndĩ milionea tondũ wagarũrũka ũtaninĩte ona mweri. Waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte, waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa. Iga kũndwara ibindi ndwara cece reke ndithũe harĩa ndingĩkinyĩra. Okire gwakwa ngĩkũinũkio cungubia, twakinya kuo ngĩkuonia kiugũ gĩakwa. Gĩikarage kuo kaira njake nyũmba, na ngĩkuonia ngurumo ya kũhanda mĩeũ. Waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte, ĩ waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa. Tiga kũndwara thibindi ndwara cece, reke ndithũe harĩa niĩ ngĩkinyĩra. Akorwo mwendwa we no Ngũinũkio maitho nĩ thuti ĩrĩa ndehumbĩte Waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte Waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa Iga kũndwara ibindi ndwara cece Reke ndithũre nani mwingine wewe? Ikũrĩ na arata na arata maheni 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 Iria mũgũtheka nao ndũngĩmamenya Iria ũkũgũrĩrwo uga ndũngĩmamenya Iria ũkũnengerwo igana ndũngĩmamenya Nĩ kũrĩ na ngano na nĩ kũrĩ na thawani Nĩ kũrĩ na arata na arata maheni Nĩ na arata na arata maheni Iria mũgũtheka nao ndũngĩmamenya Iria ũkũgũrĩrwo uga ndũngĩmamenya Iria ũkũnengerwo igana ndũngĩmamenya Nĩ kũrĩ na ngano na nĩ kũrĩ na thawani Kũrĩ na arata na arata maheni Kũrĩ na arata na arata maheni Nani mwingine wewe? Mũharo kanyina nĩwothingataga gĩthaka ndirĩ ndanogio nĩwe ndũraga na maithori ona angĩkorwo mũrata ũnyonaga ũkaira ngoro kwanyu nĩngatiga gũkandona kandio iki ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ ta ũyũ ũngĩ ũ kanjĩra ndecapa na nĩ ngima ya mũrara ndĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũ ndia no kanjĩre yo nĩ ngoko nyongerere thakame. Ndũngĩthoma ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya nĩ wagetoire ti pĩpa mũndũ awe nĩ kũnyarara no ta merithĩtie ndari ndaigaga kĩgĩna thĩ rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wa mbere ndirugaga na wa kerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũri ũngĩkaga ndia ngakũhe makururo. Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Maria Mariamu nĩ sorry my dear lover ndũngĩahotire gũkinya birthday party-inĩ yaku. Eh, nani mwingine wewe? Eh, eh. Jaycee Waithera eh. Jaycee Waithera eh. Jaycee Waithera eh. Ndagĩtarĩ Kendo wa Sami ni mzuri. Cho. Oi. Ngũgweterera kinya rĩ mwendwa wakwa na cukuru nĩ warekirie arĩ mama ũgĩthiĩ kothi kwetereire ũkĩrĩkia na rĩu ũrĩ wĩra nĩkĩ wetereire arĩ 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 sweetie arĩ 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 mũthoni arĩ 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 sweetie arĩ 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 mũthoni. Eh, nani mwingine wewe? Eh, eh. Bwana go. Ikokoma sukia. Mama Kirinya kwa heri bye bye. Wetwire sabeo tigananie ta mĩaka. Ũkea kabiro kĩnjaketa cia maiga mami. Mama Kirinya nĩkĩenjera cere. Mama Kirinya nĩkĩenjera cere. Max Entertainment. Baby, you are beautiful. Eh, baby, you are beautiful. Eh, baby, takinyo kianyone. Eh, baby, takatiwo kinyone. Sapatingi dokumenti siaku nĩ njega. Sapatingi dokumenti siaku ciĩ sawa. Sapatingi dokumenti siaku nĩ njega nĩ kabisa kabisa. Dokumenti siaku nĩ njega nĩ kabisa kabisa. Dokumenti siaku nĩ njega we qualified. Wĩ kĩbeti kĩseo nĩ qualified. Yeah, baby. Ndĩna wĩra waku ĩ, wĩra nĩ mũingĩ. Ndongera wĩra ĩ, gwakwa nĩ mũingĩ. Gwakwa rumu ya ciana ĩrĩ mũtĩ. Ũngĩnjiarĩra twano nocio no wĩra ĩ. Ndainũka ngorio ndadi witũ wanehere kĩ. Ũngĩnjiarĩra twana nocio no wĩra. Gĩtũmi supporting document ciaku nĩ njega. Supporting document ciaku ciĩ sawa. Supporting document ciaku nĩ njega nĩ kabisa kabisa. Document ciaku nĩ njega nĩ kabisa kabisa. The award winning DJ Mac George. So put your hands up in the air. Make we jive. Put your hands up in the air. Make we Jeko shama soro, Jeko shama soro he. Shebi na them get them out, waiting they like me to talk. I go dey live my life, I go dey live my life. If you try me, you go chop breakfast, you go chop breakfast. Get get go, boy I'm pushing up high. I know you dey feel that vibe, 'cause I no get your time. Say na money dey my mind, yeah. If you don't make a move, wait till you get, brother, wait till you get. So put your hands up in the air. Make we jive. Put your hands up in the air. Make we jive. Natafuta ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na vitu vyote vile vizuri nitaongezewa. Kama ugali sosa, huwezi pewa ugali sosa kama bado hujanunua. Basi mwenzangu, mtafute Mungu, utaongezewa ugali sosa. Kuna hoteli ambayo mi huenda kukamata ugali na supu ya magoti. Mara tu mlima wa ugali ukifika, naanza kufanya testi za muluya. Ya kwanza nafinya ugali, inachomoka pande zote za mkono. Ya pili navumba ugali, tupa kwa ukuta, narudi kama tennis. Ya tatu napuliza ugali, na moshi nyeupe inaenda spiral. Ugali inapata certificate. Waiter, leta sosa. Natafuta ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na vitu vyote vile vizuri nitaongezewa. Kama ugali sosa, huwezi pewa ugali sosa kama bado hujanunua. Basi mwenzangu, mtafute Mungu, utaongezewa ugali sosa. Naanza kusakata ugali na mega ugali hapo kwa ango thita, halafu na mwana wa Bugulu, kumbe alikuwa pande ile ya meza. Waiter anamkaribia anamuuliza, nikupe nini bwana? We Bugulu anasema ugali sosa. Hey, nani mwingine wewe? The award winning DJ Mac George. Eh bwana, DJ Mac George in the mix. Agũkũ ceceni hakuhĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya shũa shũa. Eh bana, gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ 11 kĩhĩtũkia ndagĩka 34 gũkũ cagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 23 ya ũtungata wa ningĩ ũmemerekia wa gĩkĩro kĩa igũrũ. You're most welcome. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening, how are you? I'm okay bwana. Karĩa Maki George nako ararutire kwa igua rĩ maũndũ maingĩ. Gatu. Gatambaya. Toka durag. Ĩno nĩyo durag kana nĩ gĩtambaya? Ĩno nĩyo durag. Ici ciĩkĩragwo nĩ rĩrĩ nĩ andũ ta Nameless na nĩ andũ ta Mark George. Nonini. Nonini nĩ ĩkĩraga ĩ? Nonini na DJ Mark George na Matrax alikuwa anavaa hiyo kitu. Alafu Matrax ni yule wa poa. Poa. Matrax ni yule wa poa. Bana. Get down. Bana. Acio marĩ a hĩndĩ itũ. Cidungagwo nĩ mabazu. Nake nona yake ĩna tũmahũa twega. Nĩ tũthaka mũno. Bana. Na nĩ ara inspire ciana. Gwĩkĩra durag. Gwĩkĩra durag. Durag mũndũ augaga nĩ ohete. Aca. Mũndũ augaga durag nĩ gwĩkĩrwo ĩkagĩrwo. Aca ndũngĩkĩra durag na ĩna ikundo. No ta kuga atĩ mami nĩ ekĩra cuka. Aca ndangĩkĩra cuka nĩ kwĩhotora. Durag rĩ, durag nĩ gwĩkĩrwo ĩkĩragwo. Nĩ ta uge atĩrĩrĩ, ũngĩtua kwaria ũhoro wa nyamũ ĩrĩa ĩtagwo poncho. Nĩ poncho. Poncho ya kũharũkia ĩrĩa ĩtonyagwo nĩ kamũndũ ĩhanaga gataro gakĩrĩa nĩ ta gatuĩka nĩ ta gakon ona gakoni ĩhana ta rĩrĩ ta kanyamũ karĩa gathimaga ice cream ĩ ta karĩtĩ mũndũ kau ndũngiuga atĩ nĩ yohete poncho nĩ gwĩkĩra no ugire nĩ ehumbĩte nĩ ehumbĩte poncho. Rĩu nake DJ Mac George amefanya nini? Amevaa durag. Rĩu rĩ kũrĩa karaũ nä kä ragä tangathirwo officially na ndĩrekĩra rĩu yahana nguni. Cheki boys. Haya na no ũtuĩke nguni. Mani ndekĩra ũũ ndaruta macicio maya he mũndũ wa comment Facebook atĩrĩrĩ, na wewe nilikuona ukiwa uchi huko karau. Ciana nĩndĩrahũragwo. Mani mani kũrĩ cari irarĩ ithatũ. Iraugaga atĩrĩrĩ. Iraria ta inoro rũcinĩ. Iraugaga atĩrĩrĩ. Iraugaga atĩrĩrĩ. Niĩ ndingĩmũhenia. Niĩ ndingĩmũhenia. Aya. Nĩ ũrĩ tũmaũndũ tũingĩ. Aya bana. Tũu twĩtagwo foldable. Foldable glasses. Nĩgetha rĩrĩ wĩkĩre ha thĩiniĩ. Rĩu tũkuagwo nĩ Na tũtũ ũrathire nduka-inĩ ũragũra njũgũ na Those are foldable. No, eh? you Oh, no, can't. that's a gift from the UK. Eh, of course, yes. It's from the UK. Nĩ njũĩ tũindo tũrĩa ũngĩgũra. Rĩu njĩre ngũhanĩrwo atĩa? Kũragĩkĩra wĩinie. Nĩ tũinie. Ngĩra twĩtirĩte. Oh, ah, okay, okay, okay. Eh, bana. Jomo nĩ gakoragwo macicio na gationaga gatarĩ. Tacia tandora. Harau. Ũrĩa sawa. Industry-inĩ ĩno. Ndũgĩtũhe ngathi na tuo rũciũ kũrũria kũrĩa hiki meni. Aca. Nĩ ũhana o wega. No rĩu rĩ, eh, nĩ ũhana kawega, kawega go bara. Ti kawega ka. Reke post, reke post mbica. Yeah. Ndũhe njomo make. Majomo, eh, majomo nĩ makũrwara. Majomo ũngĩingĩra no kũra maitho. Yo. Hey man. Hey man. Ĩrero ngũgeithie mũno. Ndũthaka mũndũ ũranyona thiĩ hau Facebook-inĩ nĩ akũnyona. Eh bana, ona kaũndũ ũheanĩte. Iria ciraingĩrana wega mani na maheadphone ngai. Rĩu rĩ, ũmũthĩ ndĩramemerekia ũguo kũrĩa karaũ rĩ. He, atĩrĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrona mũndũ ũhũthagĩra subject ciothe. Sentence, okay. Arakũhe story, no arahũthĩra subject ciothe iria mwathomire. Ũguo nĩguo Gachagua arekire kũrĩa karaũ mena mena ngotho. Gachagua rĩ, arambirie ararora chemistry. Ta kũnja ndiko-inĩ. Ĩĩ tũkũnjagwo. Tũtũ kwanja rĩu ũngĩthũkia tondũ nĩ gift ya kuma majuu-rĩ, no ũhĩtĩrie mũno. This is a gift. No gĩtũige wega tũnyamũ ta tũu nĩ tũiyagwo. Rĩu ĩ, atĩ atĩ Gachagua Gachagua norĩa Gachagua na na ngotho. Watũkũnja mũndũ rĩu agatwĩkĩra hau. Ndĩrona. No rĩu tũrute watwĩkĩra hau tũrahana twa mũhiki. Ti mũndũ ũrũme ũngĩthiĩ na kanyamũ kena Aca, riboni ĩno. Gaka rĩ, mũndũ acuragia haha mũgutho-inĩ. Aca rĩu nĩ ũkuoneka ta wĩ bara. Rĩu na ngondo nĩ gatũraga gacurĩtie haha kanyamũ. Nake ũmuonaga na kĩ kĩngĩ tiga macicio. Rĩu mũndũ wa kwĩgerekania na mũndũ wa kwĩgerekania na mwana ta ũcio. Ũka na ngotho. Rĩu rĩ, Ũkũhe cia Gachagua ngotho. na ngotho rĩ, atĩ marahũthĩrire subject ciothe nginya marona wanja. Atĩ Gachagua ararorire chemistry. Ararorire chemistry ya ngotho na andũ na aikari a kũu. Arona gĩthweri kĩrĩa marahũthĩra andũ acio rĩ. Aramenya science ĩrĩa kwa apply hau. Akũmekĩra mathabu ma kura. Ararora history ũrĩa yanakorwo. Akwakĩona nja. Aramenya aya gĩthũngũ kĩrĩa ngũmahũra aya. But one thing is certain. Eh. One thing is certain. Eh. Atĩ the party, Eh. the government, Eh. actually ti the party, Eh. call it the government. Ĩrahũthĩrĩte tactic ĩrakuhĩrĩria kũhana ya kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa yahũthĩrire ĩngĩgacoka gũte itĩ iria nyingĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ gĩa 2022. Nĩ tondũ kuonania atĩrĩrĩ, we would win even if it is not the will of the people. Ona i kana nĩguo mũingĩ ũkwendete kana tiguo rĩ, no tũhotane. Rĩu rĩ, That thaa is- ici rĩ. in a modern society, but that is not the right approach. Thaa ici we can be Politically. able to correct all of them tondũ gĩkĩrĩ gĩthiru. Rĩu nĩ gĩthiru. No, we can have a very lengthy conversation. We can have a lengthy conversation Yes, about yes, it yes, yes, na, yes, na yes. tũtijanjwo nĩ mũndũ tarĩ campaign tũragĩkĩra mũndũ because it is now over. Na nĩ maũndũ marĩa marakĩhanĩkaga kũrĩa. Number one, there were very many mistakes na mwena wa thirikari. Well, ona opposition irarĩ ona mahĩtia, no mahĩtia mao nĩ marahotaga kũhumbĩra. Ona meka mahĩtia rĩ, no marahotaga kũhumbĩra. Thirikari nĩ ĩrekire mahĩtia mamwe mararĩ manene mũno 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 mũno, kũgiria andũ a Karau mone mwana wao. Mahote ku associate na rĩrĩ. Yes. Na njamba ĩno ĩtagwo Mũcina. Kĩndũ gĩtagwo Matinahota kũgĩa na personal touch. Matinagĩa na personal touch na Mũcina. Nĩ mara thirikari nĩ ĩra interfere so much such that andũ acio matinona mwana wao, maronaga thirikari. Marona thirikari. They show the government. Ũngĩrora speech cia mũndũ ũgwĩtwo Mũcina, tiga hihi rĩrĩa arĩ media-inĩ, Clips iria ciothe iroyagwo na kũu Cia campaign ya Karau. Cia campaign ya Karau. Pro government campaign yothe ironana irahighlightaga other people, other people, especially not even from Nyandarua, not even from Nyandarua, but from Nairobi. Nĩ ũraiguaga other areas. Ah, yes. Ndĩronaga atiriri, ndĩronaga haya, tumkaribishe sana mheshimiwa Kiambaa, eh, kawaji kwa kwa ime haya, tumkaribishe sana Moses Kuria. Kuria, eh, agoka. Sawa, tumheshi ah, mheshimiwa Mwangi Kikuyu. Njuri, eh. They do not even relate with the people of Nyandarua themselves. Matinareka rĩrĩ mũcina ekĩrwo ũrugarĩ nĩ andũ ake. Nĩ andũ ake. They missed that one, they missed. Actually rĩ, the only people arĩa marabatie makorwo me frontliners thĩinĩ wa campaign cia mũcinarĩ beside him, nĩ andũ arĩa mathurĩtwo within Nyandarua County. Ta mami mwega. Ta mami mwega. She was rightfully there. She was rightfully there. Ũcio kũu nĩ kwao. Ũcio e mũciĩ, she is at home. Mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa gwĩtagwo Kĩbĩbĩri. Kĩbĩbĩri we. Kĩbĩbĩri ndarĩ kũu. Wa kũndũ gũgwĩtwo tata gũkũ kũngĩ gũkũ Kĩnangobu. Wa Kĩnangobu. It would Wa make some Kĩnangobu sense. ũrĩa nĩ neighbors Kwenya. Kwenya. No hau. He is at home. Yes. Governor wa county ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Badilisha. He's at home. Ũcio ona angĩingĩrĩra kambĩini icio Eh, e kwao. mũciĩ. Ona ĩ. Na andũ makĩrirĩti na Badilisha rĩ, nĩ makũrirĩti nginya na mũndũ ũgwĩtwo Mũcina. That is makĩrirĩti na mami mwega rĩ, They nĩ can relate with makũrirĩti Mũcina. na Mũcina. Meri icio irarehagwo kũu ikĩrehwo rĩ, mbica ya Mũcina ndĩnoneka ho. Hatirĩ handũ haronekire. Ngaci ikĩheanwo rĩ, mbica ya Mũcina ndĩnoneka ho, kĩĩ gĩothe. So they denied him the opportunity to be with his people. To be with his people. Yes. Na no wega kuongerera atĩrĩrĩ, some of the people arĩa moĩkaine na rũrĩmĩ rũrĩa rũraru mũno kĩmĩario rĩ, mũndũ ũngĩhiũha kuga kiugo Mũndũ mũcina angĩcokanĩrĩria kura ciake 200, oke atige ũyũ igana oke rĩa ũmbũre 180. Atigie twendi. Yes. Those are the people who are there. Yes. Look at them. Weta merorere ambunge acio amwe a Murang'a, angĩ a kũrĩa Nyĩrĩ, ya kwanyu. Ĩ harĩ mũndũ ũkuonwo na mũcina ĩ. Andũ Ai, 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 ah. Ũcio nake Ah, no. wachana, You wachana, know, wachana, they would wachana. have they would have allowed a the member of parliament, mutumia mũmbunge wa Mũtumia kũu, mũmbunge wa kũu. Faith, mũmbunge wa Kĩnangobu. Wa Kĩnangobu tondũ akĩrĩ o kũu Nyandarua. Akĩrĩ o Na kũu. nginya we rĩ, ndagakorwo na hinya Ndakorwo na hinya mũingĩ, mũingĩ. akorwo hana tarĩ thutha wa You see- tarĩ thutha wa mũcina, because nĩ maramũtongoririe mũno mũno mũno, mararega tuone ũtongoria wa mũthuri ũcio. Even as the opposition ĩrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ngotho rĩ, na ĩrakorwo ĩkĩmũtindĩka na njĩra nene rĩ, Mĩthũ rĩ, nĩwe ũrarĩ mbica ĩrĩa nene wa conversation, and do you know how Ngotho performs? It will influence what Methu can say in future. No menye. He kaũndũ Methu rĩu angĩrwo Ũngĩrarorire Methu akĩoneka nĩ arathakire kandi ciake wega mũno, ũngĩramũrorire akĩoneka nĩ ũrona gacura ĩngĩ hana o ya Methu haha. Ũkona tarĩ Methu. Ũkona aiya na Methu arĩ haha. Methu atua kwaria, o aria ciugo igĩrĩ akagweta ũ. Akagwetha Mũndũ ũgwĩtwo Ngotho wao, o agweta ciugo igĩrĩ akamũringa kĩande, akamũgucia haha. Ngotho athiĩ kũina ũkona Methu hau, Methu angĩina ũkona Ngotho hau. Then nĩ ararekagĩrĩria rĩrĩ, because I have really observed Methu nĩ ararekagĩrĩria Ngotho, go now, rĩu thiĩ. Rĩu thiĩ. Rĩu now go walk alone. Niĩ ndathi na gũkũ rũgongo, we nawe Ngotho ta ikũrũka na kũu kĩanda. Thiĩ warie na andũ acio. Sometimes nĩ ũrakoraga Ngotho karĩ o gaiki gagĩtembea kũ, gagĩtembea kũu Kamau arĩ o kũu ũguo arĩ na mĩjeci. Andũ Mũcina was a denied that UDA nĩ opportunity. maradinaire, na ndirauga nĩ mũcina ũraremirwo, nĩo maramũdinaire that opportunity ya gũkorwo agĩthiĩ onanie, yani we call it in English unleash, unleash powers ciake, oneke hinya ũcio wake. Na ũmenye atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, beside all that, nĩ ĩratũmire too much state machinery thĩinĩ wa sub county ĩyo, ũũ atĩrĩrĩ andũ makauga atĩ, "Why is the government so interested? We are going to show the government that we will not do as it wishes." Na ũmenye atĩrĩrĩ, nona korwo mara deployete o andũ erĩ, ambunge erĩ matarĩ a kũu, macoke ambunge a kũu makorwo makĩruta wĩra ũcio, they probably would have got a better result. Mũndũ ũrĩa mangĩraneire rĩ na mamũ empower biũ rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo maitũ mwega. Mamwĩre we nĩwe wĩna We nĩwe mwanake wĩna ũyũ. mũthuri ũyũ. Resources ciathira rĩ, ũrĩonaga ũrĩaragĩria mũthuri ũyũ. Ũkarĩria mũthuri ũyũ. We are going to back you. Ta kĩama ĩto nakĩo kĩama gĩkĩrĩ na mbeca ciakĩo. Mwathi As a mwaheana party. as a party. Mwaheana t-shirt ciathira rĩ. Just tell us. You see, metho rĩ nĩ tuonaga rĩmwe ta arahĩtia no mbeca ciake ciathira aracoka kũrĩ mũingĩ. Rĩu rĩ ngotho ndarĩ na thuti. Mũrenda atĩa na nĩ mwana wanyu? Hei mbia cia thuti. Ũngĩrarorire convoy. Rĩu ndũĩ nĩ kĩrathirire. Ũngĩrarorire nginya convoy ya metho. Ũngĩrarorire ya metho marekagĩra campaign rĩ. Ona wa mũrũgĩro ũrakĩmũgucagia gĩcati. Ona ngotho arĩ o hau rĩ, nĩ ũronaga aikarĩire o kũu ngari igũrũ rĩ, andũ maramũgucia iratũ ũũ. He allowed him to go to the people. Nĩ ararekire mũndũ ũcio athiĩ kũrĩ andũ mũno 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 throughout. Arĩ kũrĩ andũ arĩ aya rĩ, Kadayas karĩ harĩa igũrũ hena andũ mamũrũgamĩrĩire. Rĩu andũ marora makona ĩno nĩ thirikari. Arabu rĩ, ndũĩ kũndũ kwĩna nginya maminista. Space ĩyo rĩ ndĩhotaga kũingĩrwo wega nĩ mũingĩ. Ndũngĩhota Kwĩna kũingĩrana maminista, nayo. kwĩna ma PS, kwĩna ngau, who is who thĩinĩ wa national government. Ũndũ ũcio nĩ ũragiririe njamba ĩno ĩhote kwĩrutũrũra wega. Ndĩnerutũrũra ndingiuga. And ũngĩthikĩrĩria ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ekwaragia ũmũthĩ rĩ, no ũhote kũnyita wega ũguo, tondũ nĩ ekwĩraga mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũcira, Mũcira, kura icio 5,000 ũraheirwo rĩ, ndũnaheo kura icio 5,000 nĩ tondũ wa President Ruto kana kĩama. Ũraheirwo kura icio 5,000 because you are our son. Nĩwe ũraheirwo we mwene. Ũcio nĩ sister yaku. Kĩburo. Nĩ mũndũ ũkũĩ locally. Kana iria mwathomaga nacio. Yes, yes, yes. Andũ mwarutaga ibarũa nao gũkũ. Nĩ acio Andũ ũheaga wĩra kũu kwanyu. Andũ makũĩ from a very personal level. Acio nĩo maragũthurire matekũrora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ, njama ĩno rĩ, mani njama ĩno nĩ itũ. No rĩrĩ, mani, mani tarora mani kũrĩa ĩrĩ, mani. No rĩu rĩ, no ngamĩhe. Yakwa ongorwo nĩ kora ĩyo. Nĩ ta niĩ ta rĩu. Nĩ niĩ njogothire. No ũkauga, njũĩ nĩ mũcogothi no ndakahũrwo rĩngĩ. Aca ndakae kũhũrwo. Ndakũhũrwo ndĩho. Mũreke niĩ thiĩ. Ndathiĩ rĩ, Mũrĩmũhũra itarĩ ho. mũrĩmũhũra, bas. No ndĩho rĩ, Nĩ toguo. mũndũ ndekwo atĩa? Rĩu nĩ toguo. Rĩu Because ũngĩthikĩrĩria ũrĩa andũ acio mekwaragia, actually, tondũ marĩtie othe rĩ, nĩ kwarĩtie mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, nĩ kwarĩtie njamba ĩrĩa ĩtagwo Mũcina, Ngotho nĩ araririe o ũtukũ. Nĩ kwarĩtie mũndũ ũgwĩtwo, ũrĩa President Ruto. Rĩ Ruto nake nĩ aririe. Araugire atĩa? Augire rĩu ona ũcio mwathura kũu Karau. Nĩ tũramũnyita ũgeni. Tũrutĩre mũingĩ wĩra. Nake nake deputy president arauga back to the drawing board. Arauga maracoka o harĩa. Na rĩu marauga atĩrĩrĩ, mbere 1 UDA, Karau 1 DCP, rĩu bao ya ũhotani ĩgabungwo August 10. No tondũ nĩ ndagerera rũgongo rũu rĩ, I've seen the feeling of the people. What are they feeling? I've seen the feeling of the people. Andũ nĩ mararĩ na kaguoya ka movement ĩyo ya Gachagua. He has now nĩ ekĩra andũ rĩrĩ kĩhinya kĩngĩ kĩrĩ ho. Kũrĩ kĩhinya kĩngĩ tuona kũu Karau. Kĩrĩ nginya na atumia akũrũ, athuri akũrũ. Tondũ nĩ marakwĩra, niĩ marokĩte hana mĩcinga. Tũrathire nginya kuo makĩrathũkagia. Mararathũkagĩria harĩa, harĩa. Ithuĩ tũrahĩtũkĩire haha tũraikia kura. My biggest worry, my biggest worry as of now, nĩ atĩrĩrĩ, all the trust that has been given to the, do you know, haya, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Candidate wa DCP rĩ, ararĩ na kura maita 7 ma kura iria ciarĩ na candidate wa UDA, 7 times more. Wanyita? Tatara rĩrĩ. Tauga atĩrĩrĩ. You know that is a very high number. That is a very high number. 7 times more. Nduge atĩrĩrĩ, ore, ũcio arĩ na kura ngiri 35. That one, ona ũrabatara tu kuga na kanua atĩrĩrĩ, 35, kura ngiri 35, ũgaire kura ngiri 5. Is 7 times. 7 times. Tatara rĩrĩ, ũyũ aragĩire ngiri 5. Ũyũ aragĩire ngiri 5 na ũngĩ Tarora ngiri ararĩ, 35. tarora ararĩ na percentage ĩrĩkũ harĩ 72? Out of? Harĩ 72,000 registered voters, atano marahe. Well, Ũngĩtana 72000 registered voters rĩ, that percentage will not be accurate. Eh, O tiga ugire atĩrĩrĩ, the people who voted, who cast their Ndirauga for votes. this particular, ndirauga for this particular election. Ndĩrenda kuga andũ othe maikĩtie kura, ũngĩnyita 5,000 rĩ, ũngĩnyita 5,000 wĩna percentage ĩrĩkũ? 5,000 harĩ 72000, ũkuga 5000 Ndĩrenda percentage ĩyo. Harĩ 72000 times 100, 6.9%. 6.9%. Ũcio ũngĩ? Ũcio ũngĩ nake, Total of the voters, registered voters, 35,000. just to be fair. Aina 48%, 48.6%. You see, ko andũ othe nĩ maraikirie kura rĩ, ũyũ ũmwe angĩrarĩ na 48. Ũcio ũngĩ 6%. Ũcio ũngĩ 6%, andũ othe maumĩrĩte. Haya, ĩ rĩu mataumĩrĩte? Maraikirie kura andũ aigana? Maraikirie onganĩrĩria rĩrĩ. Rĩrĩ kuongerera ngiri icio ithano, tuge magana maya merĩ me igũrũ rĩ, tũmete 1,000. Ngiri Tuge ĩmwe. 6,000. Good. Hamwe rĩu na aya angĩ Aya angĩ othe twamũhe, aya angĩ othe rĩ, matuĩke mũndũ tũmatue opposition ya ngotho. One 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 one, tuge atĩrĩrĩ, koguo tuge 35 plus 6, 41. 41. Nĩguo? Koguo tuge 41. 41, aina 85.36. You see, it is even higher than hĩndĩ ĩrĩa andũ maumĩrĩte. Ĩyo nĩ 85%, 85%. Nayo nake mũndũ ũgwĩtwo mũcinarĩ aina 12%. You see? 12.1%. Si unaona? Na nĩ margin. Ona ĩrabĩva rĩu tũtarĩte twatarĩra andũ othe, just to be fair. Twamũhe rĩrĩ andũ acio othe Andũ othe ma igũrũ rĩa mangĩraikirie 35. kura, tuona angĩrarĩ na percentage ĩrĩkũ. Mataikĩtie kura rĩ, ona nĩ hĩndĩ percentage ĩrambata. 80% is very very high. It is very high, it is very high. Na niĩ ndauga atĩrĩrĩ, na noguo twakorwo tũkĩrana haha na mũndũ ũgwĩtwo Mark George, a precedence has been set. A precedence has been set No niĩ kĩrĩa by the ingĩhoya- people of Olkalau. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya Njũgũna rĩ, tũtikagĩe na by election ĩngĩ, God help us. Nĩ iratũthagathagia mũno. Twambe tũikare tũtarĩ mundi-inĩ wa gĩthurano, tũikare tũtarĩ mundi-inĩ wa gĩthurano, show citũ ciambe ciage gĩthurano, mahonjiano maitũ mothe mambe mage gĩthurano, nĩgetha kumagia haha rĩ, Wanjikũ athuthurie andũ acio, because cira wa mwega ũtuo ta wa mũru. Rigiji nĩ agũkorwo na hard time mũno nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu ahotana kũrĩa Karau, tondũ tũramũhe ũhotani ũcio. We are crowning it to him. Nĩ kũrĩ andũ agũta mũno marĩ marĩ gũkũ o ũguo, andũ agũta, andũ aungumania, andũ oru, na nĩ magũthiĩ kũgia mũthuri ũcio. Aga mũno. Makĩenda tiketi cia nomination. Mũno. Nĩ ũndũ wa ũguo. Na wĩingĩ wao. Na makorwo marĩ And the aingĩ mũno. numbers, Na watamsumbua sana. Ũguo kũngĩhotekeka rĩ, twambe tũikare tũtarĩ mundi-inĩ wa gĩthurano, nĩgetha andũ acio rĩ, tũkahota gũthuthuria arĩ ithuĩ aikia a kura. Nombe. Tũkahota gũthuthuria arĩ ithuĩ marorete igũrũ, tũkamahe kura arĩ ithuĩ. No mbere ĩyo rĩ, Ũndũire witũ, reke tũcokie rwe mũkaro. Yokia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya mbu gĩkũ. Oi! Niĩ ngwĩraga ndĩgũkuona rĩ, nĩ menyaga nĩ tũgũikarĩra njũng'wa tũirung'arung'e. Ũgĩkĩona rũtungu rũrũ no rũrakana mwaki. Akĩrĩ nĩguo, tondũ tugaga nĩ boi witũ. Nĩ bũi wa thuri. Ĩni. O mũthuri oka agaikara mwĩrĩto wake, tũgagĩcianjĩrĩria ũtũirwo makungu wa ngũgĩ angũra ndĩ omwĩthaga mbarĩ ya thunyũ makĩringe ũguo nethaga mbarĩ ya wariũa. Rĩu rĩ, one harĩ na ndĩrĩ mũthĩ. Ndĩrĩ na mũthĩ. Tũcorere kabica nĩgetha rĩrĩ kamonde rĩ, ndagecirie ndĩrĩ nĩ hana nguo. Ndĩrĩ nĩ kuoywo yayagwo kuma mũtĩ-inĩ. Kuma mũtĩ-inĩ. Gĩtira kĩa mũtĩ gĩatemwo ta kĩrĩa gĩtirangagĩrio nyama rĩ, ndũĩ nyama, ũngĩthiĩ kũndũ ta icagi-inĩ no kuona gĩtira kĩa mũtĩ kĩraigĩrĩrwo nyama hau. Ndĩ gũkũ nĩ marĩ maendeleo mangĩ. Rĩu harĩa nyama ona ĩgĩitĩrwo gĩtira ta kĩu rĩ, kĩone ta biti 3 kuma thĩ rĩ, kana 2 na kĩndũ rĩ, nĩkĩo gĩakorwo gĩgĩtungu wega rĩ, nĩkĩo keyagwo ndĩrĩ. Kwaya nĩ gũkĩenja karima, ĩta kwaya karima thĩinĩ. Ũgakĩoya nginya ũkana to ũkinyĩra gatagatĩ, kana to kũrĩkia harĩa mũico no ndũgũkiumĩrania. Na nĩ kũrĩ aturi marutaga wĩra ũcio tondũ nĩ kũrwo ciagĩthiaga gũthogorwo kũrĩa ciketwo nĩ ei. Ei arĩa marĩ ai a mwatũ, no mayaga njũng'wa na no mayaga mĩtĩ. Andũ acio othe metagwo ai, marĩa aingĩ no e ũmwe nĩ mwai. Rĩu rĩ, ndĩrĩ rĩ, wĩra wao yarĩ ya kũhũrĩrwo mbembe kana mũhĩa kana mwere, to gũtiakĩrĩ ithĩi. Tondũ rĩrĩa twĩrĩgĩte kwaria rĩ, twaririe ũhoro wa ihiga na thĩo. Ihiga na thĩo yarĩ ya gũkia ũcũrũ, na ũrakia mũtu ũhũrĩtwo na ndĩrĩ. Koguo gĩthĩi-inĩ ndĩrĩ. Harĩa nĩ kũnyorokia ihiga-inĩ na thĩo nĩgetha ũkĩrugĩke. Ndũgakĩgĩe na ngarata iria mwĩtaga ihĩĩ. Nĩguo. Rĩu na njĩra ĩngĩ rĩ, ndĩrĩ rĩ, yatwaranaga na mũthĩ. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩakorirwo kwĩna ndĩrĩ gũtarĩ na mũthĩ. Na nĩkĩo igua ĩkũtio kweri ndĩrĩ njega ndĩgwatanaga na mũthĩ mwega. Tondũ ndĩrĩ rĩ, yarĩ mũhũrĩre wayo ũrĩa ĩhana. Rĩu mũthĩ nĩ mũtĩ ũrĩa ũkĩacũhagio wega, ũkĩrĩ mũtungu no ũgĩthiaga ũcekete kũringana na matukũ. Rĩu mũtumia akĩrũgama wega mbembe kana njũgũ cia kana mũhĩa wĩkĩrĩtwo hau wĩ mũmũ wega, akĩhũra akĩinaga, agakĩhũra akĩinaga, akĩhũra akĩinaga. Ĩyo mĩrĩ ndona ĩrĩ ũkĩgĩa hinya. Atumia acio nĩkĩo ũrona matirarĩ cukari, matirarĩ mathĩna ma matumia mena maitũ ũmũthĩ. Nĩguo ni. Ona wa mĩaka 80. Nĩ kũruta wĩra. No kũhũra, agĩthithinaga, akahũra akĩinaga, nyĩmbo iria cia mũirĩtu na ingĩ akĩrĩ mũhiki, akahũra akĩinaga. Na nĩahũragwo nĩ andũ erĩ kana atatũ. Nĩ ndĩrona ona kabica tondũ ndigĩkorereire, niĩ ndikorereire ikĩhũrwo. Ĩyo ndikorereire. No ihiga rĩ, na thĩo rĩ, nĩ ndarĩona na ndiraririkana ngĩona mũndũ aikarĩire hau tiga mbica-inĩ. Ihiga rĩa thĩo nĩ gũturio mũndũ aturagia ndu, nĩgetha thĩ ya mũtu ũgacokacoka haha thĩ. Rĩu ihiga nĩ ndarĩonire, no ndinakora mũthĩ ũcio ũkĩhũra. Mũthĩ ũrĩ kuo ũkĩhũra rĩ. Marikabainĩ anga nĩ twĩtainwo mũno nao nĩ ndona nĩ mahũra. Mũthĩ ũrĩ kuo na Gĩkũyũ-inĩ. Gĩkũyũ-inĩ Mũrang'a na Nyeri na Kĩrĩnyaga ona andũ a Kiambu marĩ o nayo. Rĩu mbembe ciakĩhũragwo kana kĩndũ gĩgwĩtwo mũhĩa kana mwere nĩguo mũtu ũcoke ũgakĩrugwo kĩrĩa ũkĩrugwo. Na warĩ mwago mũno atumia macokanĩrĩire hamwe makĩhũra mbembe na ndĩrĩ. Rĩu ndĩrĩ rĩ, ndĩrĩ nĩ kwayo yayagwo naguo mũthĩ nĩ gwacũhio. Na wĩra wacio no gũkĩhũra mbembe nĩguo kana gũkĩhũra mũhĩa, indo ciothe cia kũrugĩka ngima kana ũcũrũ. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, Mũmbui wa mbarĩ ya Mbu, ĩndĩ nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩroro ma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Ũndũire ũcio witũ ũrakinyia wega thinacara hwainĩ gũkũ kwa Inooro. Twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Ona mainĩ kĩrĩa tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Inooro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ, matemo ma mohoro. Atongoria a kĩama-inĩ kĩa UDA arĩa nĩ hamwe na ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Olkalau na tigiti wa kĩama kĩu Samuel Mũcina wa Nyaga nĩmetĩkĩrĩte maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira, kũrĩa Kamau Ngotho wa kĩama kĩa DCP aranĩrĩirwo ta mũhotani. Makĩaria mũciĩ-inĩ wa Naikuru, atongoria acio nĩmatũgĩrĩtie kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC makiuga nĩratabarĩire gĩthurano kĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tora mwandĩki Robert wa Maina aratarĩria Muchina augĩte we nĩeharĩirie kũrutithania wĩra na Ngotho nĩguo gũtwarithia gĩcigo kĩa Ol Kalou na mbere. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo kĩama kĩa UDA kĩrutĩire mũgambo wakĩo thutha wa kũhotwo ithurano-inĩ nini cia mũthenya wa ira gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ol Kalou. Ũrĩa ũrarĩ mũrirũkia wa bendera na kĩama gĩkĩ kĩa UDA Samuel Mũchina Nyaga agĩtũma ndũmĩrĩri cia wendi mwega kũrĩ mũhotani Sami Kamau Ngotho ũrĩa ũrahotanire na kĩama kĩa DCP gũkũ akĩranĩra kũrutithania wĩra nake kwa hakuhĩ nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩngwenda gũ congratulate ũrĩa ũratuĩkire mũhotani Douglas Kamau Ngotho ũrĩa arĩ we mũmbunge mũteure wa constituency itũ ya Karau ngwĩre ĩrĩ ndĩtũrutithanie wĩra nawe tondũ wĩra ũrĩa ndĩrendaga kũruta nĩ tũrarĩ kĩnyaganyiro-inĩ ũratuĩka mũhotani no wĩra nĩ nguga nĩ tũkũrutithania tuone ũrĩa tũngĩhota gũkinyũkithia constituency itũ na mbere twĩ hamwe tondũ constituency ya Karau nĩ itũ tũrĩ ithuothe. Nĩ ndũmĩrĩri marutĩte o rĩrĩa atongoria arĩa marateithanagĩrĩria nake kambĩini-inĩ mekumanĩte nake thutha matongoretio nĩ mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi ũrĩa ugĩte kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma ithurano cia mũthenya wa ira nĩ megũkorwo makĩanĩrĩra mũrũgamo wao wa kĩũteti ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha governors arĩa tũrarĩ nao mũthenya wa hwaĩ na senators na ambunge na MCAs arĩa tũrarutithania wĩra hamwe twagĩire na gĩikaro mũthenya wa hwaĩ na rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twagĩa na ndereti ndaihu na nĩ tũgũkorwo tũgĩtangatha mũrũgamo witũ wa gĩũteti gũthiĩ na mbere na tũgũkorwo tũkĩengĩnjana na andũ aitũ na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere twĩ hamwe. Oho atongoria aya makĩgathĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ũndũ ũmwe na aikari a gĩcigo kĩa Ol Kalou arĩa maraikĩirie Mũchina Nyaga kura ciao. Mbere no nyende kwamba gũcokeria aikari a constituency ya Karau ngatho arĩa mareyumĩririe mũthenya wa ira na mareyumĩria kwa ũingĩ kũthurana na tũragĩa na mũhotani. No nyende gũcokeria IEBC ngatho tondũ nĩ marakorirwo magĩ conduct gĩthurano kĩega gĩtararĩ na ngũĩ kĩrarĩ na waragania ũrĩa ithuothe nĩ tũretĩkĩranirie na maumĩrĩra marĩa maratangathirwo mũthenya wa ira. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Kabi kuma kaunti-inĩ 10 nĩ morĩtie President William Ruto ahingie kĩĩranĩro kĩrĩa eranĩire gĩa gũcokia rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado. Na twara Wacuka akĩaria aratarĩria athuri acio maugĩte wona kĩĩranĩro kĩu kĩaga kũhingio maya gũkaga kũnyita mbaru President William Ruto akĩmatha itĩna rĩa kerĩ rĩa ũtongoria. Ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Ũkabi kuma kaunti-inĩ 10 nĩ marutĩte mũkana wa kwaga kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũhũranĩra itĩna rĩa kerĩ kũngĩkinyĩria ngucanio iria ing'ethanĩire ũramati wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli ndĩgũkorwo ĩiguithanĩtio na ũramati gũcokio rungu-inĩ rwa thirikari ya kaunti ya Kajiado ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno Kelena Olenchoe aratarĩria. Na tukafanya sherehe ambayo ilikuwa ni sherehe kubwa sana, akileta kusema imerudi kwenu baada ya kutuacha kwa miaka 51. Sasa tulipata mashangao kama jamii ya Maa, kama Council of Elders ilipokuja tena kusemekana haitarudi kwenu. Maugĩte rũrĩrĩ rwa Ũkabi rũkoretwo rũkĩhinyĩrĩrio kwa miaka mĩingĩ na matigwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ gũthiĩ na mbere harĩ Amboseli. Kama itakuwa sio yetu, sisi ndiyo tulishunga. Tunaweka tena ya nini? Kama sio sisi ndiyo itakuja kutufaidi. Kwa nini wakule nyama ya nyasi ya ng'ombe yetu kumaliza na wanyama sio yetu imenyakuliwa kwa sababu ya kutumia nguvu fulani. Na wale wanaosunguka huko na pale kusema Amboseli isipeanwe kwa mikono mibaya, wale lengo wanapoenda retire hakuna pahali atapeleka Amboseli. Oho makiuga nĩ makoretwo makĩranĩra kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũcoka thingira-inĩ wa iregi, no rĩu ũndũ ũyũ waya kwaga gũkinyanĩra angĩkorwo kĩhonia kĩa rũnyanjara rũrũ gĩtigũkorwo gĩkĩoneka. Kwa hivyo tunataka tumuombe rais wetu mpendwa ambao ni wa jamhuri yetu ya Kenya, tunakupenda, tunakusikiza, tunakuheshimu, turudishie Amboseli, usirudi kwenda kwa siasa kabla hujamaliza mambo ya Amboseli. Yes. Bila kupata Amboseli tunaenda kuvotia wanani? Tunakuuliza kwa heshima turudishie Amboseli kwa haraka iwezekanavyo. Ngeribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua shua. Ceceni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shua shua. Shua shua. Shua shua. Shua shua. Round 3. Round 3. Mĩaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani, tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ, tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Endia nyanya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matũngĩtio igũtha inene kumana na mathogora ma nyanya kũgũa na gĩkĩro kĩnene kuma ciringi 10,000 he kirĩti ĩrĩa nene na kũrũgamia ciringi 500 ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Aciru ma 10,000 ithandũkũ rĩmwe. Nĩ arĩmi na ahũri a biathara ya nyanya kaunti ya Kirinyaga magĩcakaya kũrũmĩrĩra kũgũa kwa mbei ya nyanya thutha wa gũkorwo wa ithandũkũ rĩa nyanya rĩrĩa vau kabere rĩumaga kuma ciringi 10,000 rĩrakorirwo rĩkiuma kuma ciringi 203 nginyagia 500. Riuma 10,000 thaa ici tũracenjia 302 ona tũtiramena nĩ nyingĩ mũno gũtiroka ngũri. Kuona nyanya nyingĩ kaunti ya Kirinyaga ikoragwo ikĩgĩrwo thĩinĩ wa thoko ya Kagio mũthenya wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ o vamwe na mũthenya wa Aramithi mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa ira ahũri a biathara ĩno vamwe na arĩmi nĩ marakorirwo magĩcakaya na njĩra nene kuona mũthenya wa Jumatatũ nyanya ici ciumaga ndĩ ya ciringi 1,000 thĩinĩ wa ithandũkũ rĩmwe na bwa ithandũkũ rĩrumaga ndĩ ya ciringi 500. Ketha gũtirĩ mbeca nĩ itironekaga. Ongera ũkongera merĩ. Ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga. Ngorono ya wonjoria. Na mũthia arĩmi a makadamia mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ maugĩte nĩ manjĩtie gũtiganĩria ũrĩmi ũcio na kũhũndũkĩra ũrĩmi wa kahũa ũrĩa maugĩte ũkoretwo na umithio matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ta ũrĩa Ndung'u wa Gĩtũngũrũ aratarĩria. Niĩ ona gĩtũmi mũno kĩrĩa kĩratũmire ndinde maite kahũa-inĩ tondũ kahũa thikũ ici nĩko kena mbia, tondũ kiro ĩmwe ya kahũa ĩkinyĩtie ciringi 150, ũngĩringithania kĩhũa kĩmwe nĩ gĩgũkũhe kiro 20 na 150, icio nĩ ciringi 1,000. Na makandamia maya ndarutĩra wĩra mũnene ũguo matirĩ na mbia ta iria ironeka nĩ kahũa. So maguta magethagwo gũkorwo makĩgũrwo na thogora wa rũhiũ rũtuĩku nĩkĩo gĩtũmi gĩtũmĩte ũrĩmi ũyũ wa makadamia gũte mũcamo. Njĩtagwo Ayubu Njũgũna wa Njoroge na ndĩ mũrĩmi wa ngandania. Makadamia nĩ makoretwo mĩaka 3 mena bei njũru mũno na bei yathũkire o hĩndĩ ĩrĩa competition yatuĩkire Stifford. Mũcaina nĩ ahotaga kũgũra ngandania akagũra na bei njega, no rĩu kuma rĩu gwatuĩka atĩ gũtirĩ na competition rĩ, local processors matirĩ na capacity ya ku accommodate ngandania iria ciothe ira produce in Kenya. Na macio nĩmo tũkũtĩte gũkũmathĩra metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Toyota ikoretwo ĩgĩtwarana nawe rũgendo-inĩ oro ruothe, ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, biacara-inĩ, mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna famĩlĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri ũyũ wa Julai, cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki, ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makĩria ma ũguo, nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra in service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900. Hũra thimũ 0719 029 000 kana WhatsApp 0748 577 347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Mĩaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani, tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ, tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire, mũtwĩtagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmeaga irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kũenja iraenja na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fins. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Tũrĩ oro harĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ ndawa cia magego. Andũ aingĩ mathiĩ kũgũra ndawa ya magego mathingatagĩra oro bei, no mũndũ ũyũ ndaramenya atĩrĩrĩ, ũrĩa mũthũngũ ugaga cheap is expensive. Agagĩthiĩ akagũra ndawa atekũrora atĩrĩrĩ, hihi ta rĩngĩ nĩkĩ kana ingredients iria cirĩ thĩinĩ wa ndawa ĩno, amu gwĩ kĩndũ kĩngĩkĩrwo na kĩage gũtwarana na ũgima mwega waku wa kanua. Koguo nĩ wega nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ shelf-inĩ ya kũgũra ndawa, harĩa hothe ũragũra, ũgatigĩrĩra atĩ nĩ wathoma ndawa ĩno ĩna kĩ na kĩ na kĩ, nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ to ndawa wagũra ũinũkie mũrimũ, ĩndĩ wagũra ndawa ĩthiĩ kũrehere kĩguni. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na ĩ nduka-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Ingwenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩruta wĩra kuma Jumatatũ, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana na wa gatano, na Jumamothi atuĩke noguo ekwenderea? Rĩu ngita nĩ ikunywo kĩndũ ta kĩu ũguo, nĩgetha twaingĩra gũkũ thĩiniĩ twĩitũrũre marĩa marĩ ngoro. Akinyenda ndarĩ na gĩkũmi na kiuga. Na ndũkahane ta ũrathaka na ithuĩ. Ithuĩ angorwo nĩ ikinya nĩ tũkũmenya kĩagucio mũgeto tũkainamania nakĩo. Ĩrũrũ tũkũina gũtherũke mũndũ ũrĩ na ndutue kũinĩra yugono. Tũcoke tũima hau wĩitũrũri-inĩ witũ ithuĩ ona ndemano no tũhĩtũke nawe ta kũrahĩa. Maingĩte maitho mbarĩra mũceneneko wagakweherera icembe nĩ akutemwo. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ wa mbũi wa gĩthongo mwana wa mũthamaki. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya ĩrĩa nĩ thibitarĩ ĩraheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe wa bamĩrĩ yaku. Equity Afya arĩa matũrũgamĩrĩire nĩ makoragwo makũrorete we na njĩra nene hamwe we na family yaku, na nĩ makũheaga kĩndũ twĩtaga personalized kana customized services. Ũguo nĩ kuga atĩ oro mũndũ wothe thĩinĩ wa family yaku nĩ ararorwo na njĩra ĩgwete, na nĩ marakũhe motungata marĩa magũgũkinyĩra we o mũndũ kĩũmbe kũringana na hatĩka ĩrĩa wĩnayo ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũraroraga ũhoro wĩgiĩ challenges kana hihi tarĩngĩ mathĩna marĩa rĩmwe meyumĩragia hĩndĩ ĩrĩa tarĩngĩ mũtumia arongithia ona kana nginya mwana hĩndĩ ĩno kũrabatara gũkorwo atĩ mwana nĩ ekuonga. Ngatho na Mary Santa Mo kwĩrwo atĩa? Santa Mo gũtirĩ na ũru no ngeithi nyingĩ. Ngatho cia mwanya. Rĩu rĩ nĩ tũrarorire atumia a nipo cio itirĩ irũmire kana mũthia wa nyondo, na nĩ tũrarorire hihi tarĩngĩ nginyagia agĩkorwo nĩ mathĩna mangĩ ma mũtumia kwaga iria. Mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, kana gaka gatigwo mũtumia, nĩ kũrĩ atumia maciaraga na makahurũka oro ũrĩo. Kana gaka tondũ nĩ mũratwĩra ta na nĩ watwĩra ũhoro wĩgiĩ exclusive breastfeeding rĩ, kana ũgĩtwĩra atĩ nginya mĩeri 6 ĩtarĩ ĩrakinya mwana ũyũ ndakambe gũtukanĩrio na kĩndũ kĩngĩ rĩ, ũũ nake egwĩkwo atĩa? Kĩũria kĩu nĩ kĩega wa mbũi. No hĩndĩ ya nyina wa mwana ahurũka, tondũ nĩ gũgĩthiaga ũguo na kana kagatigwo, nĩ tũnyitaga ũrĩa watigĩrwo kana kau na tũkamũthomithia ũrĩa abatiĩ gwĩka. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua kũndũ kũigagwo iria, nĩ kũrĩ rĩu harĩ vice versa, mũtumia wagĩire mwana, mwana agĩkua, na nĩ kũrĩ mendaga kũdonate iria rĩu. Milk bank. Yes. Agakamaga iria rĩu agathiĩ ageka atĩa? Akaheana. Ũguo nĩ twĩraga mũtumia angĩkorwo no ahote ku access iria ta rĩu nĩ rĩega gũkĩra kũgũra iria rĩa na tũgateithĩrĩria arĩa makũhota kũrĩona, tũkamerĩra kũrĩa mangĩrĩona nĩgetha kana kau gakũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire onakorwo nyina ndarĩ ho. Kũngĩkinya rĩtikuoneka rĩ, haha nĩ twĩtĩkagĩria, tũmĩtaga supplementation, although ti ũndũ ũkoragwo wĩ mwega kũhũthĩra iria rĩrĩ rĩa mũkebe, no hangĩkinya hatirĩ na ũndũ ũngĩ, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũthiaga tũgakambĩrĩria iria rĩu na nĩgetha kagĩkũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ iria rĩu rĩa mũkebe onokorwo rĩtingĩiganana na rĩa nyondo rĩ, rĩkĩrĩ ona nutrient kũringana na rĩthondeketwo, rĩna nutrient iria cingĩtũma mwana ũcio akũre na akũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũrĩ nake mũtumia ũyũ mĩrĩ athiĩ oro wega mĩeri 9 yathira, no haha akinya kũgĩa mwana, mwana nĩ ahurũka atiga mũtumia na iria nyondo cihũrĩte. Ũũ nake atĩa? Ũyũ watigwo na iria rĩ, nĩ kũrĩ ngurubu igĩrĩ cia atumia. He mũtumia ũkwenda iria rĩrĩ rĩhiũke rĩthire biũ rĩtige kũngia, na nĩ kũrĩ ndawa akĩheagwo akahũthĩra thikũ cigana ũna na iria rĩu rĩkahiũka. Then kũrĩ ũngĩ angĩigua iria rĩrĩ rĩakwa no nyende kĩ rĩgateithia mwana ũngĩ, ũguo nĩ magĩthiaga thĩinĩ wa kũu gwĩtagwo milk bank, agagĩthiaga agakama iria rĩake na njĩra njega, rĩgathiĩ rĩkarorwo kana nĩ rĩkinyanĩirie ikĩro na rĩkaigwo. Ũguo kũngĩkagĩa kana gatigirwo nĩ nyina na nĩ karabatara iria, rĩgathiĩ rĩkoywo na rĩgagateithia. Nĩ kũrĩ atumia angĩ tarĩngĩ nao nĩ megũkorwo marĩ arwaru, maybe tarĩngĩ mũtumia na breast cancer, mũtumia na mũrimũ ũngĩ tarĩngĩ ũtangĩtĩkĩra ũngithie, aya nao mũkũmaiga kategori-inĩ ĩrĩkũ? Mũtumia ũyũ mũrwaru rĩ, sana sana tũhũthagĩra, tũmwĩraga agũre iria rĩrĩ rĩa mũkebe athiĩ na mbere na gũkahe, although nĩ cases citagĩkoragwo ciĩ nyingĩ. Ta rĩu ũngĩrora atumia arĩa makoragwo me HIV positive, nĩ tũ encourageaga mũno mũno mongithie, that is angĩkorwo nĩ ateithĩrĩirio kũgĩa mwana na njĩra ĩrĩa kĩ yagĩrĩire, ũndũ atĩ mwana ndangĩgĩa ndangĩkinyĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ũguo nĩ kuga no mathiĩ na na mbere na kuongithia angĩkorwo nyondo ciothe ti ndwaru nĩ ũthiaga ũkona rĩngĩ mũtumia na breast cancer nyondo ĩmwe no ĩyo ĩngĩ ĩ sawa ũguo no athiĩ na mbere na kuongithia ĩno no aka supplement kana kau na iria rĩa mũkebe. Rĩu nĩ ngatho wacoka kũrĩa Santamo ũmageithie. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo na ithuĩ kiumia kĩu gĩothe, no na gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte tũtigũnoga kũmũcerera, no tũgũthiĩ na mbere, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩra kĩu mĩrĩ witũ. Thengiũ mũno Wambui. Tũngĩmũkora? Ũgũtũkora harĩa Santamo Specialized Surgical Hospital ĩ town ya Keno ũgĩthiĩ Murang'a town. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ririkana maũndũ ta macio twarĩrĩria megemainie ũhoro wĩgiĩ kuongithia ciana, no ũkorwo ũgĩtarwo makĩria waingĩra thĩinĩ wa branch oro yothe ĩgũkuhĩrĩirie ya Equity Afya Medical Center. Ũngĩcũthĩrĩria hakuhĩ nawe harĩa hakũrigicĩirie, ndũngĩaga branch ĩgũkuhĩrĩirie na nĩ ũkũhota kũingĩra kuo. Gũkũ nĩ ũgũkora pediatricians arĩa nĩ marĩgĩtarĩ marũmbũyagia ciana na kana kũrigita ciana, nĩ ũgũkora motungata ma kũheo ndawa kana pharmacy, nĩ ũgũkora motungata ma kũrorwo maitho kana optical, ona ningĩ nĩ ũgũkora dental services kana kũrorwo magego, nĩ ũgũkora services cia kũrorwo ngothi laboratory. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũkũhota gũthimwo mĩrimũ oro yothe ĩgĩmainie na thakame kana maũndũ mothe marakũgia nĩgetha mothe mĩrimũ. Makĩria ma ũguo kwĩna general physicians ona kana specialist oro othe ũngĩenda nĩgetha makorwo magĩkũrora, urologist akũrora mathugumo, ona nginyagia gynecologist akũrora atumia, ona nginyagia ũngĩbatara specialist ũngĩ oro wothe ũngĩbatara nĩgetha akũrore ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũgacĩre. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ngũririkania aya matũrũgamĩrĩire Equity Afya Medical Centers maugaga atĩrĩrĩ, Equity Afya, your caring health partner. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Equity Afya. Rĩu Equity Afya nĩ ĩgũkuhĩrĩirie nginyagia kũu kwanyu. Cerera thibitarĩ o yothe ya Equity Afya harĩ thibitarĩ citũ ciothe 140 guothe bũrũri-inĩ, na wamũkĩre ũtungata wa ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ na wa thogora mũbacĩrĩre ta kuona ndagĩtarĩ, laboratory, nduka cia kwendia ndawa, kliniki cia maitho na magego, oro ũndũ ũmwe na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Equity Afya, your caring health partner. No one a time if you not going in a ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Thieves from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richie Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true. I messenger says so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Manuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Twa, twa, twa. Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Shua Shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Shua. The award-winning DJ Mac George. Kiondo gĩkĩrĩko kĩa njũthĩ mũndũ aheirwo hakiri akũranage wega na ũru ũyũ hana munĩko ũrĩa ũtagunanaga tũteng'erete ihenya twathirĩra kĩrurĩ-inĩ kĩmwe. Mũno wakwa nĩ ngita ũhoro ndanamũhe niĩ ndikorio kĩũria na maroiga yarwa ndioyanagie mathiaga na ngĩngĩ marorete kwa ũĩ kwa mũtemerere nĩguo maica mao magacĩre. Ngai baba Ngai ndagũthaitha ũreke merire. Ngai baba Ngai Kĩmahutie ngoro therire. Mahutie. Marĩa tũrona ũmũthĩ, marĩa tũraigua ũmũthĩ, maũndũ me magigi nĩ ta twĩ matukũ maithirĩro. Gũita mũndũ thakame nĩ mehia nginya igũrũ, ona Jesũ nĩerire Petero acokie rũhiũ njora. Thoko ĩno ngũmĩta atĩa, ĩno ĩrarĩ koinange, o arĩa tũciarĩte rĩu nĩ matũthiĩrĩire njaga. Aciari nĩ kũmũria kaĩ muorire maitho, arĩa me mbugi matũ rĩu maciarĩte irematha. Ngai ĩ, Baba ĩ, Ngai ĩ, ndagũthaitha ũreke merire. Ngai ĩ, Baba ĩ, Ngai ĩ, kĩmahutie ngoro merire. Teresia ma nĩ wetĩkia ũrĩa ndakwĩraga kwĩndĩ ũgathecwo nĩ mũigua ĩ na nduge ũigego rĩu nĩkĩo ang'athagĩria ona kaba ũkĩũririe tondũ wa mami ũrĩa hokaga ĩ ndiendaga ngĩtarĩrio ndathĩgĩrĩirie ngĩrũgamo kiuga buto kwĩga yahũrĩte ũtina ngaingĩra ĩ amũtige mwĩcuno ndĩnini na wanũrehera gũtirĩ ituĩka ihũthũ kũringana ĩno ya cũthũ ĩkinyũrĩte candari. Kiuga buto kwĩga yahũrĩte ũndina ngaingĩra ĩ amũtige mwĩcuno ndĩnini na wanũrehera gũtirĩ ituĩka ihũthũ kũringana ĩno ya cũthũ ĩkinyũrĩte tandari. Kijana ya kwetu Gaithĩrĩirio wa wacera. Teresia chini kwa chini haha itherũ ndĩraigua nyambambĩtwo nĩwe ndĩraigua ta ikĩũmbũka rĩu ndirĩ rĩo ũretagwo mĩngĩ mĩngĩ ya mũciĩ matiũĩ nĩ wagimarire ũkana gwacĩ gwĩkĩra ndathĩgĩrĩirie kĩrũgamo kiuga buto kwĩga yahũrĩte ũndina ngaingĩra ĩ amũtige mwĩcuno ndĩnini na wanũrehera gũtirĩ ituĩka ihũthũ kũringana ĩno ya cũthũ ĩkinyũrĩte tandari. Mũthenya mũthenya kĩroko gwathera harĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga na ngathaitha Ngai amuongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ. Gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiara ningĩ akĩhĩhĩra mai na ngĩkĩonga nyondo cierĩ wũiwũi mami maitũ wa ithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ kĩhiko na nokĩo ndoima na thome. Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Rĩrĩa ndamenyire kĩmiria gĩthoma cukuru Gakũyũ na Carĩ ũkagĩra tene ũkandehera ndoro kĩambio twetio nĩ mwarimũ ndũkaranji ndagũkoraga ũharĩrĩirie tũirio twega ngarĩa mami na nĩkĩo na ingĩgakua ngome mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra wũiwũi mami maitũ wa ithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ kĩhiko na nokĩo ndoima na thome. Niĩ ndoiga ndingĩkira rĩngĩ nĩ twaria kĩ oro gĩtihotanaga ĩno mĩtugo yaku cikũ nĩ yarega na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire cikũ gaitũ kayendaga atĩa na maica kate inyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kuini ndakũrora nyonaga togurukaga cikũ gaitũ nyonaga togurukaga. Nani mwingine wewe? Kĩũria You mean? Yes, ndio ndũyũ ũrĩa rĩu ndokaga kaingĩ mwakazi ndokaga kaingĩ. Ah, ũthiĩ ũgũthage rĩu kũu Citizen. Rĩu hũrage Citizen kwanja kwanja rĩu ũmenye kwanja nĩ maiguire tũkĩhũra kĩrĩa nginya ĩrĩa twaugaga ũhoro wa werũmbũrũ. Makĩigua nginya gĩthweri nĩ njũĩ. Rĩu nĩ ndĩraconsider gũthiĩ mwena ũcio. No tũrĩgĩkaga show nawe. Ndĩraugire we nĩwe first priority. Ah, thanks man. You're the first priority. And then rĩu tũgĩke atĩ rĩu tũgĩcoka tũgĩthiĩ ũcoke rĩu ũthiĩ Citizen. Rĩu Citizen. Rĩu Citizen ndĩthiaga rĩrĩ ĩrĩ kĩrĩa ĩrĩ rĩrĩ ĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ĩtagwo atĩa kĩrĩa nĩtaga side hustle. Ah. Great. Kind of side hustle. Niĩ rĩ niĩ ndĩ tayarĩ gũtungata nawe na nderwo ngũgeithie mũno. Na ndĩkũheaga kũrĩa gũtarĩ kũritũ. Ah, kwa voice over rĩ kũrĩa gũtarĩ kũritũ mũno rĩ we nĩwe ũrĩkaga tondũ nĩwona rĩu we ndũkĩrĩ na kĩrĩa. Tondũ niĩ ndikinyĩte gwĩka atĩ gwĩka icio ndũkinyĩte kũheo icio nditũ, so rĩu ĩrĩa ĩrabatara rĩrĩ o gũcokerio rĩ, so I'll be considering you ĩrĩa ĩna rĩrĩ kibwagizo gĩtheri nĩwona kibwagizo ndetio handũ harabatara kibwagizo. Jeff nĩ aria auga atĩa? Auga ndiũ kana ekũmaanishaga utapigiwa kana utapigwa biũ. Araugaga producer ndangĩhiũha gũkwenda either andũ nĩ producer kana nĩ gũkũhũrĩra, maybe ekũmaanisha nĩ gũkũhũrĩra. Jeff Kuria. Jeff Kuria atakĩrĩ na uge haha ai already ngĩhĩtũkĩte kĩrĩa yake we wĩra wake ũrarĩ o kũniririci. Actually ti kwaskwo araskagwo nĩ kũiniformwo. It was just information nĩgetha rĩrĩ just to make sure ndanahe duties ingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrabatara time yakwa ya gũkorwo ngĩthiĩ kũharĩria mũgambo. Rĩu ũrigaga indo ta rĩu teyo ya Royal Mabati. Ĩni reta atĩrĩrĩ ndũĩ no ũgũthe ĩmwe ya Royal Mabati ndũmĩire no ũgũthe wega tondũ rĩu ũmenye ona ndienda gũkũneo yothe, ndĩrenda gũkũnengera rĩrĩ tagline ya ũtheri wa tagline yao nĩyo ndĩrenda ngũnengere njigue ũrĩa ũkuga. Tagline yao yugaga atĩrĩrĩ your most trusted roofing partner. Your most trusted roofing partner. Royal Mabati. Royal Mabati, your most trusted roofing partner. Aigua kararega kuma rĩu atauga ũtekwĩgũmĩra. O ndegũmĩra mũno. Tondũ rĩu haha hatirĩ na buthi. Nĩ buthi rĩu tũrekĩra studio ĩrabatara buthi na kĩrĩa na rĩu tũkĩrĩa tũu. Haya. Royal Ngai ndagucia rĩrĩ gucia ndagucia Ngai ndagucia mĩrukĩ mĩingĩ. Ai no agucia mĩrukĩ yaku. Haya ndĩrenda gũkũhe rĩrĩ nawe rĩu karĩa kahũthũ rĩ we wambĩrĩrie na rĩrĩ Mabati ni Royal na ni rĩu njuge you are roofing tagline yao nĩ your most trusted roofing partner. Your most trusted roofing partner. Haya ambia gaku tondũ nĩko kahũthũ na niĩ thiĩ uge rĩrĩ roof ni Royal. Ni njuge Royal Mabati. Uge Royal Mabati na ni njuge you are your most trusted roofing partner. Atwende. 3 2 action. Royal Mabati, your most roofing trusted partner. Asha, we oreka atiriri. You see, you are not getting it. You are losing it. You are not getting it right. Ni andũ nũnge. Ni urekera riri. Tacokera rĩngĩ. Let me just listen to you. Tauga Royal Mabati. Asha, ũngiuga ũguo. Rĩrĩ njuge atĩa? Urauga tarĩ ya rĩrĩ we. Urauga tarĩ ya kĩndũ ta ndawa. No ĩno tondũ no nginya wĩkĩre rĩrĩ. Hinya. Tondũ nĩ maũndũ ma mĩako. Ta rĩu tokorwo nĩ ndĩrauga hau we ũrauga rĩ. Ũngĩrauga. We uge hakwa. Royal Mabati. Nawe rĩu. Reke ngwambĩrĩrie na energy ĩyo. Let me start with the energy. Nawe rĩu rĩ. Haya. 3 2 1 go. Royal Mabati, you are roofing tra. You are most roofing partner. Atiriri ndũrĩ atĩ hanene ũndũ ũtarona nĩ kũ ũrathiĩ. Ndũrĩ hanene ũndũ ũtarona harĩa andũ marĩ, ĩ acio angĩ arĩa mararuta mawĩra macio, no we rĩ, ona ũtarĩ hanene rĩ, ndũrorete na kũu marĩ, gũthiĩ ũthiĩte. Niĩ no ngũ train voice. Aya, tauga ĩrĩ yothe we. Tauga ĩrĩ yothe ũrĩkie. Kuma mũico nginya Kuma mũico nginya mũico. Haya, 3 2 1 action. Royal Mabati, your most trusted roofing partner. Wĩ kũraihu mũno. Thikĩrĩria no ũnjĩre nũ ũngĩ ũyũ. Ndũgĩtare na uge take, no nginya uge take. Oh, take, okay. Okay. 3 Na 2 ĩngĩhĩta na uge rĩngĩ take. Okay. 3 2 1 go. Royal Mabati. Take, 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 take. 3 2 1. Nĩwe ũrahĩngĩca, ndũkandore. Okay. Okay. Royal. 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 Nĩkĩ ũretha? Nĩ rĩrĩ, nĩ tũni ya ibati. Atirĩrĩ, toni ya ibati rĩ, toni ya ibati nĩ ting. No nĩ ndũkamake, I'll train you. No, I'm looking forward. Uteka atĩ nĩgetha nyandĩke tu tauga tauga ũrĩa we ũngiuga. Ũrĩa ũngiuga ĩyo ya mabati. 3 2 take. Uge yothe ũrĩa ũngiuga. Ndĩrenda Okay. gũgũ train. Ndũkĩngũrie. Haya, 3 2 1 take. Royal Mabati, your most trusted roofing partner. Royal Mabati. Angani angani anga no base itarĩ, no ndĩrauga wega nĩ base itakoragwo. Tiga njuge na mũgambo wakwa natural. Royal Mabati. Reke tũthiĩ mabati-inĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre. Mũgambo ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai. Ndauga rĩ, ndauga rĩ, hothe rĩ, ngũkinyĩria hau rĩu we ũhinge. Ndĩkie na mũgambo rĩu wakwa, itagwĩkĩra wa voice over kana njĩkĩre wa voice over? Ĩ, wa voice over. Okay. Nĩguo wĩiguĩke umf. Ah, sawa. Nĩ sawa. Haya. Nĩ tondũ nĩ twenda gũkũhe ndeto njega cia kuma kũrĩa kwa Royal Mabati Factory. Royal Mabati Factory no marakũririkania magakwĩra atĩ marĩ na offer, ofa citiganĩte cihutaine na kĩndũ gĩgwĩtwo mabati, cihutaine na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩcumarĩ ya mabati, ona toyo ika nginyagia kĩrĩa gĩtagwo roofing rubber washers, na ningĩ kĩndũ gĩtagwo valleys. Ĩyo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩkuru ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩikũrũkia maĩ harĩa mabati matũnganĩire, ona ningĩ makĩria kĩndũ gĩgwĩtwo ngobia cia mabati ciothe, ũgĩtũngana nacio na thogora wa ofa kumana na kĩndũ gĩgwĩtwo ofa iria irathiĩ na mbere, cia gatagatĩ wa mwaka kwa Royal Mabati Factory. Nĩ wega tũgĩkwĩra atĩ mabati gatagatĩ wa marĩa mena ofa nĩ marĩa metagwo alloy zinc mabati. Macio nĩ mabati marĩa tuonaga twĩ kũraya tũkona makĩhenia. Ningĩ mabati marĩa metagwo corrugated profile, mahana o mabati ta macio ĩndĩ magĩũka na marangi matiganĩte. Box profile onamo marĩ na ofa kwa Royal Mabati Factory. Na makĩria kĩndũ gĩgwĩtwo roofing canopies, icio nĩ ngebo iria ikoragwo icomokete, ciĩtagwo ngebo kana shades. Shade Shade icio na ciĩtagwo tene Gĩthũngũ. Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ shade icio ciĩtagwo ngebo. Gĩthaku. Ithaku, exactly. Ĩni, Exactly. gĩkata kĩrĩ gĩthaku. Ĩni, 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 ĩni. Icio nĩ ithaku iria ikoragwo icomokete nja wa kĩndũ gĩgwĩtwo, matuka, tuge kũndũ gwakĩtwo ta flat roof, hagakorwo atĩ hena gacĩndi gacomokete o ũguo gagacoka gakainama harĩa mbere. Icio ciothe ciĩtagwo roofing canopies. Toguo wika, kĩndũ gĩgwĩtwo ridges, icio nĩ ngũbia cia mabati, ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo valleys, ĩyo nĩ mĩkuru ĩrĩa ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo roof, kũrĩa mabati macomanĩtie mangĩgacoka gũitĩrĩra maĩ, thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gutters, ona nginyagia mĩcumarĩ ya gwaka ĩrĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo mabati ĩrĩ na ofa kũrĩa kwa Royal Mabati Factory. Mabati macio mothe mena ofa maragũkĩra na marangi matiganĩte, kũrutia brick red, jungle green, chocolate brown, Charcoal grey ona nginyagia dark blue na mangĩ 30 na mangĩ ma ngĩnji 28 makĩrĩkio na matte finish ona kana glossy finish. Nĩ wega tũkwĩre atĩ mabati maku wona warĩkia gwĩka order marehagwo na mathaa 72. Na toguo wika ũrĩ na mweke wa kũrĩha kahora kahora mũbango-inĩ wa lipa polepole, kũrĩa ũrarĩha na nginyagia mĩeri 6. Cerera kĩganda ona kana nduka yao ya harĩa Ruiru, nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Kĩganda kĩao gĩkoragwo harĩa Mombasa Road, Sabaki, o hau kũng'ethanĩra na Signature Mall, na ningĩ nĩ makoragwo na rũhonge rwa kũrĩa Ruiru, rũkoragwo harĩa handũ hegwĩtwo Ruiru Business Center ngoroba ya igũrũ. Na makĩria ma ũguo no ũhũre thimũ kũrĩa kwa Royal Mabati Factory kũhĩtũkĩra 0722 6383 83, 0722 638383. Royal Mabati Factory, your most trusted roofing partner. No, you are doing quite well. Yes, I train you these things. Nita makadire ũiru wa kũgaya kĩrĩra. Ĩĩ, ndihana Njomo ũrĩa ugaga kĩrĩra kĩhithe. Ndĩgũthomithia ũhoro wa voice over. No, I'm looking I forward. will be going with ndirĩ handũ ngagũtiga. But you have a lot to learn. No, I'm a bit far. The good thing ni atĩ no ndĩroka. Isn't it? Nĩ ũrageria. Yeah, I'm Unajaribu very sana. happy. I'm happy and humbled. O nĩ ũndũ wa harĩa ũndutĩte. Harĩa ngũrutĩte ũgakinyia mũgambo hau rĩ. It's not, it's not. Tondũ ũngĩona atĩ mũndũ ũraconsiderwo. Niĩ ndĩreyoeirwo. I'm very happy. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, nĩ ndĩrerwo ngũgeithie. No. Nĩ jeshi ya kũrĩa gwĩtagwo Kabarak. Kabarak. Kambi ya moto. Handũ hetagwo Leginet. Leginet. Hau kambi ya moto. Nĩ ndageithĩka mũno. Arageithio mũno nĩ njamba ĩtagwo Wachira wa Loruma Logistics. Nasema usalimiwe na wasalimiwe sana. Mekũrĩa gwĩtagwo kambi ya moto. Kambi ya moto nĩ handũ ũkũmenya. Kambi ya moto rĩrĩ rĩ ti mwena ũrĩa wa bara ĩrĩa ya Naikuru. Ĩni. Yes. Ĩni, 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 na Kabaraki. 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 Kwarĩ ngumo tene. Kwarĩ ngumo, ta ndegwa ĩkũhũra andũ. Kwa Ĩgithĩ? na gothaya. Na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Gacũhĩ between. Hana atĩ, arĩ gũkũ? Ngwĩciria kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo, kũrĩa kwa gwĩtagwo atĩ kwa ararũgama senator. Anga kĩrwara, no ndarakĩrũgama Mũrang'a wothe. Ararũgama Mũrang'a wothe Nĩ aracenjirie itanya rĩake rĩa kũrũgama MCA. Atĩ nĩ arendwo mũno. Nĩguo arauga. Nginya Ti arathire ndarũgama. mawondi mangĩ, arona andũ makĩmũmenya. Arathi kũndũ kũngĩ arona akĩmenywo, arona kaba arũgame senator. Bana. Na Gacũhĩ no arũgame nginya MP. No gĩtĩ kĩrĩa nyonaga biũ gĩkagĩrĩra Gacũhĩ tiga kĩrĩ restrictions rĩ, kĩa women rep. Kĩo restrictions. No nginya wambe ũgũre thikati. Mĩhinga. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ. Maina Dennis. Maina Dennis. Akoragwo Larry Technical. Wageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Steve Touch. Anjĩra ngũgeithia hwaĩ-inĩ mwega. Nĩndageithĩka mũno. Na no maratũma ndũmĩrĩri cia wendi mwega. Kũrĩ shabiki Jane wa Gĩthũrai. Nĩ matigĩtwo nĩ baba wao wĩtagwo Samuel Ndung'u. Kana ithe wa Ngatia. Akoragwo itũũra rĩtagwo Ngodi. Ngodi. Naivasha. God, God Naivasha. Ngodi, nĩ Ngodi. Ngodi, Ngodi Naivasha, na Ngodi. Na nĩngũtuĩria harĩa Ngodi ĩrĩ. Na One. rũciũ o kũu Naivasha rĩ. Ndũrakĩririkana rũciũ nĩrĩo tũragĩthiĩ gũcera kũrĩa Derby Place Naivasha. Yes, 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 yes. Vasho. Nĩ rũciũ. Tũgathiĩ tũrũmanĩre kabũri hau. Kũndũ gũgwĩtwo Naivasha Derby Place. Derby Place ya Naivasha. Derby Place ya Naivasha noyo Derby Place ya Rware. Noyo ya Rware. Actually ona setup na everything na irio na kĩ na kĩ ciothe rĩ. Setup noyo ya Derby Place ya kĩrĩa ya kũu. Ya kũrĩa Karati, ya kũrĩa Ya kũrĩa Karatina. Karatina. Rĩu rũciũ tũgathiĩ Ngũgwĩte na ta ngoro yakwa ĩrenda kuga handũ hangĩ na nĩma nĩ Karatina. Nĩ Karatina, it is in Karatina. Rĩu ĩyo ya Naivasha rĩ, rĩu nĩkuo tũgagĩkorwo na tũgakorwo tũrĩ andũ aingĩ. Tũgagĩcera na hau rũciũ na tũrathiĩ o kũrĩa, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. One hau. No kũnyitanĩra ũguo tũrĩa na nĩtũrambata. Nĩ tũrathiĩ kuo, nĩ tũrathiĩ Ndirenda kuo. ũndũ ndĩgũtigaga atĩ rĩu tũgĩthiĩ handũ. Handũ hena ndĩa. Handũ hena ndĩa tũgathiaga nawe. Handũ tũrathomithio kaũndũ tũgathiĩ nawe. Handũ itakwamba gũgũtwara no kanitha ya Kũrinũ. Kanitha ya Gĩkũrinũ ndithiĩ. Ĩyo ndikwamba gũgũ-, nĩ ũrĩthiĩ no ti ũmũthĩ. Ona kĩrĩa kĩrahingĩrĩria mũno na tiwe, nĩ hũmbĩra hũmbĩra icio cia gũthiĩ kũnyitwo. Nĩ auga, nĩ ohwo, Aca, tũkometio tiguo thĩ. gwĩkagwo. No hagũire mũndũ ũkĩrĩ mbata akwenda. Auga ĩ wandaro mũnyite mũthie heze heze nĩagũithio. Wohora ũru wao rĩ marakuoha ũguo na ndũkwendaga wohora ũgũrũke. Gĩthemba gĩtioragwo, gĩthemba kĩu andũ mathakaga. Aca rĩu rĩ ndigũkĩamba gũgũtwara kuo nginya ũgathira Yes. nginya ũgathira guoya ũcio. Nginya ngathiĩ na kwenda. But once upon a time nĩ ndĩgũtwara kanitha wa Korino. I'll be happy. And you will really enjoy. You mean? Ah, uka enjoy muno. Muno muno Nĩ muno. mageka muno. ũguo mekaga karinda gagathondeka kanyamũ kahana tarĩ gĩtegũ. Mageka ũguo? Ĩni. Okay. No rũciũ rĩ, rũciũ ngamba Ngaikara handũ itangĩgwĩrwo twa mũico. Karinda rĩ gagathondeka gategũ wa gategũ. Nona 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 gacuba ga soda, cuba ya soda rĩ, ici cia plastiki rĩ, ũkarengere ta nuthu, wagũkarenga ta nuthu rĩu rĩu haha hagũkunĩka rĩ nĩho kairĩtu. Nĩho njohero. Hau nĩho gacohero ga kairĩtu, kanyamũ kau kangĩ rĩu nĩ kairĩtu kau karathiũrũrũka. Andũ angĩ namo Ndũkwenda. Ah, bana rũgama wega, gathĩrĩria mwathani ũtarĩ na maũndũ maingĩ, cambithia ngoma kahora. Aca reke mwathani ahoywo ũrĩa mũndũ akwenda. Daudi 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 ainaga nginya nguo ikagwa. No ithuĩ tũtagũthondeka kanyamũ kau ũreta gategũ. Karũgama nyinyi gathondeka gathiũrũrũka inyona nĩ kĩũyũ unafanya nini wewe? Kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Atĩrĩrĩ, Twaina ũguo nĩ tũinũkaga. Ndũcambithie ngoma ũtarĩ na korokoro. Aca icio ti Ũcambithie korokoro. wega. Abana. Ithuĩ ũguo nĩguo tuge tũiguaga twĩkĩte atĩ nĩguo tũiguaga Tũiganĩire. tũiganĩire na Which is tũkainũka fair, tũkiugaga which is atĩrĩ fair, ĩ ũmũthĩ roho auma kuo. Ĩni. Kai nĩwonire wa njama? Kai gategũ ka wa njama agĩthiũrũrũka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Haya, raia mũgwanja a bũrũri wa Amerika maigĩtwo keheri-inĩ thĩinĩ wa gĩceceni gĩa gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kaunti-inĩ ya Laikipia. O rĩu twauma karau. Thikĩrĩria matemo, thikĩrĩria marĩa marĩ kuo hwaĩ-inĩ ũyũ. Sawa sawa, eh? Arwaru mũgwanja a mũrimũ wa Ebola kuma bũrũri-inĩ wa Amerika maigĩtwo gĩceceni-inĩ gĩa gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia thĩinĩ wa Amerika. Abana, thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia gũkũ Kenya. Gũkũ. Wega. Gachagua gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra indo cia mũingĩ kampeni-inĩ cia kĩama kĩayo. Thabarĩ-inĩ ĩyo taũku tũkũmũrĩka moimĩrĩra ma gĩthurano kĩnini gĩa Karau. Atĩrĩrĩ, mani ndĩroĩ isolation center ĩyo he kaũndũ kwa tũmĩrũrũngano na nyukie. Ithuĩ nginya igoti ithuĩ igoti rĩtiaregete. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mĩaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũmemerekia witũ, tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. As rĩu twĩna ndagĩka 5 itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 5 tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa kwa Royal Mabati Factory nĩ tondũ kuo no tũrakũhe ũhoro wa mid year offer. Ũguo nĩ kuga atĩ offer ya gatagatĩ wa mwaka ya kĩndũ gĩgwĩtwo mabati, ya kĩndũ gĩtagwo twauga nĩ gĩthaku. Gĩthaku nĩkĩo gĩtagwo. Nona mũndũ eyũaga mbura. Hau nĩho gĩthaku. Icio ciĩtagwo roofing canopies. Roofing canopies, yes. No tũrakũhe ũhoro wĩgiĩ offer ya kĩndũ gĩgwĩtwo ridges. Icio tũraugire nĩ ngũbia cia mabati. Gĩtigo nĩko karanaga kuma haha nginya o hau. Nginya harĩa kĩanda. Githĩ ti tuo tũu? Nĩgetha mabati macemania rĩ, kamwanya kau rĩ, gagathingwo. Gakahumbĩrwo na ngũbia. Oneho. Na ningĩ valleys. Valleys. Wanjirie nacio ciĩtagwo valley. Kaingĩ icio maciĩtagwo valley. Hau nĩ harĩa mabati maratũngana. Harĩa mabati magũtũngana marorete na thĩ rĩ. Na hau nĩho hekĩragwo valley. Maĩ makeitĩrĩra hau, makarũmĩrĩra magathiĩ ngata-inĩ. O ngata. Githĩ tiguo? Oneho. Ona to cio cika, ona nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo roofing rubber washers. Icio nĩ nyamũ iria ciĩkĩragwo mũcumarĩ-inĩ wa mabati ũngĩgakinya kũhũrĩrwo, nĩgetha karima karĩa ũgũtũrĩkia kangĩarama, maĩ matigũkorwo makiura kuma igũrũ magatonya thĩinĩ wa nyũmba, kana makoirĩra ceiling, kana makoirĩra biacara, kana harĩa hangĩ hothe ũngĩkorwo ũkĩhũra mabati. Icio ciĩtagwo roofing rubber washers. Mĩcumarĩ ya mabati ona wĩna offer kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Royal Mabati Factory. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũrakũnyita ũgeni kuo. Na tũrakũnyita ũgeni tũgĩkwĩraga atĩ mabati mothe marĩa marĩ na offer kũu, nĩ makuma gauge 30 na gauge 28. Ningĩ nĩ wega tũkwĩre atĩ mabati macio marĩa marĩ na offer kũu nĩ ma alloy zinc mabati, corrugated profile, box profile, mothe magĩũka na mathogora marĩkĩtie kũrengwo, nĩ ũndũ wa offer ya gatagatĩ wa mwaka. Marĩkĩtio mamwe na matte finish. Ũguo nĩ kuga atĩ matihenithĩtio. Nĩ ũrona ibati rĩkoragwo rĩrĩ wĩ thĩ ũkĩrĩona ũguo rĩ, ũkona rĩhana tarĩ na tũkanyakanya. Na kau roughness. Rĩtiracaini. Rĩtirahenia. No ningĩ nĩ rĩerũ. Nĩ rĩerũ, true, Na true. ũkona rĩna finishing ĩhana, ĩhana ta ĩna Ta tũmacenaceni Oh, nĩ, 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 ũguo. nĩ, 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 nĩ. Ĩyo ĩtagwo matte finish. Matte finish. Na nĩ kũrĩ marĩa metagwo glossy finish. Glossy finish narĩo rĩkoragwo rĩhenetie, ũkona rĩna wanga. Rĩrĩ nĩ Wanga rĩerũ ũroneka. biũ, Ĩyo ĩtagwo glossy finish. Ka mabati marehagwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 3 na mathaa 72, na toguo wika no ũrĩhe kahora kahora. O nginyagia mĩeri ĩyo. Nginya mĩeri 6. Nginya mĩeri 6. Ũguo wambia foundation rĩ, No no wambĩrĩrie wambĩrĩrie kũrĩha kũrĩha tũmabati twaku tũmabati, true. kahora. Warĩkia kũrĩha mabati maku thĩinĩ wa thikũ 3 makorwo me ha? Makorwo me hau. Me thĩinĩ wa site. Mabati macio ũngĩtuĩka atĩ wĩnamo customized. Kũrĩ andũ makoragwo mena mabati customized ũũ atĩ ena handũ arenda gwĩkĩra ibati rĩa mita o ĩmwe tu. Arenda ta kau. Haha rĩ nĩ mita 1, naho o hau nĩ mita 3. Mita 3. Naho harĩa rĩ, rĩrĩa riumĩte hau rĩũkĩte hangĩ nĩ mita 3 na nuthu. Oneho. Nĩ ũgũtinangĩrio ihinda-inĩ rĩa mathaa maya. Mathaa merĩ. Mathaa merĩ. Cera thĩinĩ wa kĩganda ona kana thĩinĩ wa nduka yao ya kũrĩa Ruiru. Kĩganda gĩkoragwo harĩa hetagwo Mombasa Road Sabaki, o hau kũng'ethanĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo Signature Mall. Nduka yao ya Ruiru ĩkoragwo watiga barabara ya Thika Road, nyũmba ĩtagwo Ruiru Business Center, ngoroba ya igũrũ biũ. Hũra thimũ nĩ ũkũheo ũhoro makĩria 0722 63 83 83, 0722 63 83 83, 0722 63 83 83. Atĩrĩrĩ, Nasema tumalizie ama mko na stori zingine? Ah, kwangu mie sina stori zingine. Ndio. Ila kesho tutapatana dabi. Dabi. Dabi please pale ndio, ndio, pale Naivasha. Naivasha. Tutire na ũndũ ũngĩ no tũgĩcokirie ngatho mũno na tũkĩre Ngai thengiũ nginya nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũronekanire kũrĩa. That is right. Ngai nĩ aratũgitĩrire mũno nawe mũthikĩrĩria ũgĩtigwo na wega nĩ tũgacemania mũthenya wa Monday. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ na twatire na mũndũ ũgwĩtwo DJ MACJ OJ. Ndĩrĩ o gũkũ tũtikĩrĩ na mũgithi. Leo ni siku ya Leo mũgithi. tuko na Mwas wa Jen. Please say hi to me on air. Utamsalimia sana. Kwanza Bana we. utakuwa kwanza kusalamiwa. Sawa. Kwa TV. Television. Bana we. Naguo rũciũ rĩ tũrĩ o hamwe haha. Ndio, kesho ni Mwigariko. Na jioni basi niko Nakuru. Watu wameningojea sana, madenge wote wa Nakuru. Tupatane Jacaranda Sports Bar. Jacaranda tuko Nakuru pale industrial area au sio? Thengio muno muthikiriria, njitagwo the award winning DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine? Wewe wewe. Aya. Ũyũ nĩ ithe wa irimũ mũthenya wa rũciũ rĩu kwaria ma DJ Mark George. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro hwaini. Raia mũgwanja bũrũri wa Amerika maigĩtwo keheri-inĩ gĩceceni-inĩ gĩa gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kaunti-inĩ ya Laikipia. Gachagua nĩ okĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra indo cia mũingĩ campaign-inĩ cia kĩama kĩayo. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou. Through Ol Kalou, the people of Kenya have given you their reply. Here, but no further. Today marks the beginning of your retreat, and it is a journey with only one destination, one term. Nĩ ngwenda gũ congratulate ũrĩa ũratuĩkire mũhotani Douglas Kamau Ngotho ũrĩa arĩ we mũmbunge mũteure wa constituency itũ ya Karau ngwĩre ĩrĩ ndĩtũrutithanie wĩra nawe. Hii Electoral Commission imethibitisha kwa yale yote inaonekana Ol Kalou ya kwamba hawako tayari kupatia Kenya a free and fair elections. Sisi tunauliza nafasi ya ngapi? Ya pili. Deputy President, hata sisi pia tushukuru. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Raia mũgwanja a bũrũri wa Amerika arĩa matangĩkagĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa DR Congo rĩu maigĩtwo keheri-inĩ gĩceceni-inĩ gĩa gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ ũcio kĩrĩa kĩrĩga gwakwo kambĩ-inĩ ya mbirarũ kaunti-inĩ ya Laikipia. Raia acio nĩo a mbere arĩa marakũrĩkana gũkorwo magĩtangĩkĩrwo gĩceceni-inĩ kĩu kĩrĩa waki wakĩo watũngirie ũregani mũnene nĩ atongoria amwe gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na mũingĩ kũrĩa cira wa gũtetia waki wakĩo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere igoti-inĩ. Kũringana na watho mwerũ wa Amerika, raia a bũrũri ũcio arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa Congo mabatiĩ gũikara ihinda rĩa thikũ 21 bũrũri-inĩ wa nja mbere ya metĩkĩrĩtio gũcoka bũrũri-inĩ wao. Tũgĩtigana na icio, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ okĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ iria ĩrahũthagĩra kuha mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya campaign cia gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira. Hamwe na ũguo augĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra ikundi cia nyanake gũthagathagia mũingĩ, akiuga no irahũthĩkire ona mũthenya wa ira kũgeria gũthoga gĩthurano kĩu kĩrĩa kĩra kũrĩa ciratharĩkĩire andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ wao. Aheanire ũhoro ũcio akĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu thutha wa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou na tigiti wa kĩama kĩa DCP Samuel Douglas Kamau wa Werũ kwanĩrĩrwo ta mũhotani. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua augĩte wĩna mũng'ethanĩro matikunĩra thirikari ritho rĩrĩa ĩratabania ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ. Oigĩte thirikari nĩ ĩrahũthĩrire ũũru mbeca cia mũingĩ na tabarĩra itiganĩte iria ĩrahũthagĩra kuha mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou Nĩguo manyite mbaru ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa DCP Samuel Muchina. Just over a year to the general election, it is now clear beyond reasonable doubt that none of Ruto's dirty money, none of his capacity for violence can stand the test of a determined electorate. All power belongs to the people of Kenya, and their will reigns supreme. William Ruto, you have turned Kenya into haven for wanton theft to raise funds to buy your re-election. You have turned our country into a playground for goons and death squads to intimidate Kenyans into compliance for your election. Through Ol Kalou, the people of Kenya have given you their reply. Here, but no further. William Ruto, today marks the beginning of your retreat, and it is a journey with only one destination, one term. One term. I want to thank the people of Ol Kalou. You've shown what you've been told by His Excellency. You withstood all those forms of bribery from government. From morning, you'd wake up to be ferried by vehicles, given rice, given beans, given cooking oil, given handouts going to thousands of money per person. People had even abandoned their farms because there was money flowing in our constituency. You withstood all that. And what I'm even more proud of is that yesterday you even withstood tear gas, gunshot bullets, and you protected all those polling stations. Akĩaria gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu kũrĩa agathĩrĩirie ũhotani mũnene wa Samuel Douglas Waweru Kamau, Gachagua nĩ agathĩrĩirie wĩra mũnene ũrarutirwo nĩ atongoria a Nyandarua. As you have seen in Ol Kalou, the people are nobody's fool. He cannot trick them again. William Ruto, you tricked the people of the mountain with the Bible. Your time is up. Your strength was deception and conmanship. The people have known you. You have now changed tactic from deceiving people with the Bible, with the projects and money. The people know you. You cannot cheat people the second time. Once beaten, twice shy. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na nĩ ngatho Peter Mwangi. Atongoria kĩama-inĩ kĩa UDA arĩa nĩ hamwe na ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou na tigiti wa kĩama kĩu kĩa UDA Samuel Muchina wa Nyaga nĩ metĩkĩrĩte maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩratabanĩirio mũthenya wa ira kũrĩa Kamau Ngotho wa kĩama kĩa DCP aranĩrĩirwo ta mũhotani. Makĩaria mũciĩ-inĩ wa Naikuru, atongoria acio nĩ matũgĩrĩtie kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC makiuga nĩ ĩratabarĩire gĩthurano kĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na twara mwandĩki witũ Robert Wamaina aratarĩria, Muchina rĩu augĩte nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na Kamau Ngotho nĩguo gũtwarithia gĩcigo kĩa Ol Kalou na mbere. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo kĩama kĩa UDA kĩrutĩire mũgambo wakĩo thutha wa kũhotwo ithurano-inĩ nini cia mũthenya wa ira gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ol Kalou. Ũrĩa ũrarĩ mũrirũkia wa bendera na kĩama gĩkĩ kĩa UDA Samuel Muchina Nyaga agĩtũma ndũmĩrĩri cia wendi mwega kũrĩ mũhotani Sami Kamau Ngotho ũrĩa ũrahotanire na kĩama kĩa DCP gũkũ akĩranĩra kũrutithania wĩra nake kwa hakuhĩ nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩngwenda gũ congratulate ũrĩa ũratuĩkire mũhotani Douglas Kamau Ngotho ũrĩa arĩ we mũmbunge mũteure wa constituency itũ ya Karau. Ngwĩre ĩrĩ ndĩtũrutithanie wĩra nawe tondũ wĩra ũrĩa ndĩrendaga kũruta nĩ tũrarĩ kĩnyaganyiro-inĩ, ũratuĩka mũhotani, no wĩra nĩ nguga nĩ tũkũrutithania tuone ũrĩa tũngĩhota gũkinyũkithia constituency itũ na mbere twĩ hamwe tondũ constituency ya Karau nĩ itũ tũrĩ ithuothe. Nĩ ndũmĩrĩri marutĩte o rĩrĩ atongoria arĩa marateithanagĩrĩria nake kambĩini-inĩ mekumanĩte nake thutha matongoretio nĩ mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi ũrĩa augĩte kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma ithurano cia mũthenya wa ira nĩ megũkorwo makĩanĩrĩra mũrũgamo wao wa kĩũteti ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha governors arĩa tũrarĩ nao mũthenya wa hwaĩ na senators na ambunge na MCAs arĩa tũrarutithania wĩra hamwe, twagĩire na gĩikaro mũthenya wa hwaĩ na rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twagĩa na ndereti ndaihu na nĩ tũgũkorwo tũgĩtangatha mũrũgamo witũ wa gĩũteti gũthiĩ na mbere, na tũgũkorwo tũkĩengĩnjana na andũ aitũ na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere twĩ hamwe. Oho atongoria aya makĩgathĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ũndũ ũmwe na aikari a gĩcigo kĩa Ol Kalou arĩa maraikĩirie Muchina Nyaga kura ciao. Mbere no nyende kwamba gũcokeria aikari a constituency ya Karau ngatho arĩa mareyumĩririe mũthenya wa ira na mareyumĩria kwa ũingĩ kũthurana na tũragĩa na mũhotani. No nyende gũcokeria IEBC ngatho tondũ nĩ marakorirwo magĩconduct gĩthurano kĩega gĩtararĩ na ngũĩ, kĩrarĩ na waragania ũrĩa ithuothe nĩ tũretĩkĩranirie na maumĩrĩra marĩa maratangathirwo mũthenya wa ira. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Atongoria mwahu wa Kenya Kwanza maugĩte maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩa Olkalou matikũmoraga ngoro, makiuga nĩ marebanga ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na tondũ mwandĩki witũ wa Kamũkwa aratarĩria, aingĩ ao maugĩte muoroto wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra nĩ matungatĩra mũingĩ na njĩra ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere hamwe na kũhunjia thayũ na ũrũmwe. You have to realize that this was a seat we were trying to win. It was initially a Jubilee seat. Jubilee Party itself performed very dismally. They got 200 votes, showing that UDA is competitive. Ciikaro-inĩ nene cia kĩama kĩa UDA gũkũ Nairobi nĩkuo mwandĩki mũkaru Hassan Omar ateteire kũhotwo kwa Samuel Muchina gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Ol Kalou, akiuga kĩama kĩa UDA gĩtienyenyetio na gĩgũthiĩ na mbere na kũmatha kũnyitwo mbaru guothe bũrũri-inĩ na njĩra ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Sisi as UDA, we will either not zone out or leave out or exclude anyone from our politics, and we will not zone out or leave out any part of this country to our competitors. So hata if the results were even worse, if there was another one again tomorrow, we'll do it again. Nakuo mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Minista Nyabara Musalia Mudavadi ahũrĩire thirikari ya Kenya Kwanza ndebe akĩorota mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ũteti wa kũgayania Akenya. Kwa hivyo hii maneno ya watu kusema ati wewe namna gani unajaribu kuleta porojo, wanamtusi kila siku, wanamchongoa, wanasema nini? My friend, wacha hiyo maneno, wacha hiyo maneno. It is not helping you. Kutusi watu, kuleta hiyo vita haina maana. Wewe tuambie policy zako zitakuwa nini, lakini ikiwa policy zako ni kutusi Mheshimiwa William Ruto kila siku, it will not work. It will not work. Mũnini wa watongoria kaunti-inĩ ya Bungoma matongoretio nĩ Speaker Moses Wetangula na gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka maugĩte maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou nĩ kĩonereria atĩ thirikari ndĩranyitwo mbaru gatagatĩ-inĩ wa bũrũri, rĩu makĩenda gĩtĩ kĩa mũnini wa president gĩthurano gĩũkĩte kũneo mũtongoria kuma ithũĩro rĩa bũrũri. Sisi tunauliza nafasi ya ngapi? Ya pili. Na number 2, deputy president ama running mate airingize kuche kwetu, hata sisi pia tushukuru. Sisi kikapo yetu kura inaingia ya William Ruto. I want to tell them I am tried, I'm tested, I'm trusted, and I'm headed there, and I'll get there, provided I'm with you people behind me. Adin Hamushi wa Tuginatana, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũmbunge mũthure wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalou kaunti-inĩ ya Nyandarua Kamau Ngotho augĩte ũhotani wa kĩama kĩa DCP gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa kĩratabanĩirio mũthenya wa ira nĩ kĩonereria kĩa mwerekera wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ithurano-inĩ nene cia mwaka ũkĩte. Na uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ wa kuma mĩena ĩtiganĩte ya gĩtarũ kĩa Mount Kenya ta Joseph Wachira aratarĩria. We want to put a very strong voice to this government. The uniformed policemen performed very well, but what was worrying is that they had orders from other quarters. Nĩ mũmbunge mũthure gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalou Nyandarua nĩwe Douglas Ngotho Kamau ũrĩa ũrera thirikari ya UDA atĩ maumĩrĩra ma gĩcigo gĩkĩ mbunge gĩa Karau nĩ kĩonereria kĩega kuma kũrĩ mũingĩ na makĩria mũno wa kĩrĩma-inĩ wa ũrĩa ũtaiganĩire na ũruti wĩra wa thirikari ĩno. But if that's what you want, we will take you and deport you to Haiti and leave Kenya for us. Ona kũrĩ ũguo agĩcokeria ngatho kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ ũndũ wa gũtabania kĩrĩa arauga nĩ gĩthurano kĩa ũma na waragania, thengia wa kĩrĩa arauga nĩ mĩhuhu ĩrĩa ĩrerĩkanaga atĩ gĩthurano kĩu kĩaya gũkorwo na wĩici. Oho agacokeria ngatho maabitha a borithi na makĩria mũno arĩa mararĩ na uniformu nĩ kĩrĩa arauga nĩ gũtabania wĩigĩrĩrĩki wao. No arĩa anini arauga marakĩrũkire watho na gũtharĩkĩra nginyagia andĩki a mohoro akĩhinyĩrĩria makorwo magĩtacũkĩrio makinya. Kamau ahotanĩte na kura 35,440 arũmĩrĩirwo na kũraihu nĩ Samuel Muchina Nyaga wa kĩama kĩa UDA ũrĩa ũragĩire kura 5,450. Acio angĩ marĩ kũraihu matakinyĩtio na kura 200 o mũndũ, kũrĩ ũrĩa ũrakuhĩrĩirie arĩ Wilson Kĩgwa wa Jubilee na kura 198. Na uge ũyũ wa mũmbunge ũyũ mwamũre ũkĩamũkĩrio nĩ mũingĩ ũrĩa ũrahinyĩrĩria thirikari gũkinyanĩria marĩa yerĩire mũingĩ kwanjia o kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre ta mĩena-inĩ ya ũrigiti, magoti gatagatĩ ka mangĩ. Nĩ njega tondũ tita twĩna imani na thirikari tondũ maũndũ marĩa ĩratwĩrĩra timo yauga kwĩna security tiguo security ĩyo ĩhana. Ĩyo nĩ riboti ya mwandĩki witũ Joseph Wachira ndĩnarĩkĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa thĩna wa kĩmĩtambo. Na riboti icio ciothe ciraria ũhoro wa Ol Kalou, maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mũthenya, gĩthurano kĩnini kĩa mũthenya wa ira, ũkũngũĩri, gwĩtĩkĩra kũhotwo. Riboti icio ciothe nĩcio igũtũthondekera mũthingi wa ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku, tondũ tũkĩrora hihi nĩ kaũndũ karĩkũ ateti a mĩena yothe marerutire kumana na gĩthurano kĩu kĩnini. Ningĩ ona Akenya nĩ kaũndũ karĩkũ marathomire kumana na ũrĩa gĩthurano kĩu kĩnini kĩratabarĩirwo, na ningĩ ona honge cia ũgitĩri ta maabitha a borithi ona kamĩtĩ ya IEBC, hihi o mũndũ mũndũ nĩ atĩa arerutire kuma na gĩthurano kĩu, na hihi mũgambo wa Kenya ũcio maraheanire nĩ kuga atĩa mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Tukimũrĩka ingĩ nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtio ma meyeheranie kaimana na maũndũ o mothe mangĩthoga thayũ wa mũingĩ, mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kũrĩrĩmbũka. Rĩretana rĩikĩtio nĩ mũingĩ hamwe na atongoria mwena wa Laikipia ya rũgongo makĩũria mbeũ njĩthĩ matikae gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Nĩ mwandĩki witũ Gĩthui wa Irimũ ũratarĩria. Akĩaria itũra-inĩ rĩa Ethi hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba cia borithi cia ceceni ĩno ya Ethi, mũmbunge wa Laikipia ya rũgongo Sarah Korere nĩorĩtie ayuthi kwaga kũhũthĩkaga nĩ atongoria matiganĩte gũthararia thayũ. Naomba vijana msikubali kutumiwa na mwanasiasa yoyote kuja kuzoa furugu kwa mikutano ya wanasiasa. Na mimi nataka kuonya wale wanasiasa wanatumia vijana, nunulieni vijana wetu pombe muharibu, hata nyinyi watoto wenu watamalizwa na hiyo pombe. Korere amorĩtie kwĩraihanĩrĩria na ũici wa mahiũ, akĩmatara atĩ thirikari akinya gũkinyĩra aici a mahiũ o nĩo magakorwo handũ haritũ. Lakini mimi ile naomba kama mama yenu, hakuna haja ya raia kujinunulia bunduki ndio uanze kulaumu Mheshimiwa Sara, oh alituletea askari, oh sisi jamii hii, sisi jamii ile. Mimi hakuna jamii najua Laikipia North, najuanga Laikipia North tuko jamii moja. Kama nyinyi mko jamii ngapi? Si tuko jamii moja? Na hivyo ndio Mungu alituumba, na hivyo ndio tutakaa. Mĩario yake nĩ nyitirwo mbaru nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa kũhunjia thayũ mwena ũyũ kĩa Laikipia North Peace Ambassadors kĩrĩa kiugĩte ayuthi mangĩtĩkĩra kwaga kũhũthĩka nĩ atongoria thayũ no ũthereme na gĩkĩro kĩnene. Watu sasa tunaona ni kama wamechukua hiyo advantage na ni waisi na wameingia sasa katika hiyo lengo ya kudestroy vitu za watu na kuiba na kuchoma. Haki yetu ya kikatiba kufanya maandamano, lakini ifanywe kwa amani, isikuwe ni kuchurutishwa, tunaambiwa tukuje tuharibu uchumi wetu. So sisi kama Laikipia North Peace Ambassadors, kazi yetu ni kuhamasisha wananchi tukuwe na amani na tusikubali kutumika. Ayuthi aya maugĩte o magũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ matũũra-inĩ marongoreirie kũrehe ũrũmwe wa ndũrĩrĩ iria ciothe cikaraga gũkũ. Hii maneno kwetu hatutaki. So mimi ninaomba tuweze kusuluhisha hii maandamano kwa amani na tusiwe watu wa kuharibu vitu za watu, kwa sababu mwenye unaenda kumharibia vitu si yeye ndio alihusisha kenye inaendelea. Tafadhali, kama ungekaa nyumbani haungepatana na hiyo risasi. Githui wa Wairimu, Laikipia. Mohoro kimurutio tugĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Aciari mwena wa Kairiga Gatũndũ ya rũgongo nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia ũnyui mũkĩrũku wa njohi njũragani thutha wa mwanake ũmwe kũhurũka gĩkuũ gĩake gĩgĩkuruhanio na ũnyui wa njohi. Mwanake ũyũ ũkomete haha ndona nĩ mũhurũkĩri na only one year, mwaka ũmwe tu na nĩ na ndakomete nĩ kũrwara, akomete nĩ njohi. Why? Tondũ ona ithuĩ gwĩ kũndũ twaregenyũkire, allow me to tell you that. Ona ithuĩ gwĩ kũndũ twateire, gwĩ kũndũ twateire ikinya, tondũ ndĩngĩkorwo ĩrarugwo haha rĩu ĩgũkinya handũ hĩndĩ ĩyo ũngĩmũkoya mathĩgĩ brother ya mo I will come tamakane ngongona rĩu na tuoe na twanĩrĩre na tuge enough is enough. Maugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona mbara ya kũrũa na ũnyui wa njohi ĩtigĩirwo atumia arĩa makoretwo mahutĩtio mũno na ciana ciao. I am supporting ĩhũrwo politically na nĩgetha thirikari na arĩa mekaga maũndũ macio ona mũngĩcũithia thĩinĩ wa bũrũri ĩrahũrwo nĩ atumia nĩ ũndũ wa ruo rwa gũciara. Waigua itũra rĩna nĩ atumia maroya mathĩgĩ, waigua kũrĩa kũngĩ nĩ atumia maroya mathĩgĩ. Ona ithuĩ gũkũ ũrĩa gwekirwo hĩndĩ ĩyo na ndarĩ o gũkũ nĩ gwekwo ũguo na andũ manyitane nĩgetha tũhũrane na njohi ĩno. Ndeto kĩmurutio kuma Kairiga Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Mũingĩ wa Ngai Murunya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na arĩa mahutĩtio nĩ mũtitũ wa Ololua onao mathinyĩrĩirie nĩ maranyita mbaru kũirigwo kwaguo itemi-inĩ rĩa gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie. Sisi we want fencing ifanywe, watu waendelee na zenye walikuwa wanafanya like my wale watu wa Gitukuta Water Project wako na seedlings nursery, wapate kupewa makazi hata services za kuuza hiyo seedlings, na maisha itaendelea na watu wasifikiria ati kuna kuja kugawiwa. Umesikia watu wakisema wagae hiyo forest, ati shule na hospitali ziwekwe katikati ya forest. No, we want to conserve the forest for the future generation. Driving every morning lazima ni drive nikitokea Gataka town ama nikienda Ngong ama nikienda Matasia, lazima nipitie Ololua Olkeri forest. Safety imekuwa shida. Now with the fencing we are assured of our safety. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Mbeũ njĩthĩ matũra-inĩ ithiĩte na mbere na gũcakaya kũrũmĩrĩra kũhaica kwa ngarama ya mũtũrĩre gũkũ ĩkiugwo na rĩrĩa yakorwo ĩgĩthiĩ ibarũa ibarũa itirakorwo ikĩoneka. Ũranyita gĩtĩrĩ igana ĩĩ nĩ tondũ indo ciothe ciakĩbĩicire. Twarĩire thĩna tũ mayuthi kwanya tondũ mayuthi mabinyĩrĩirio biũ. Ai kwandĩkwo rĩu kwandĩkwo marĩa mandĩkirwo ĩ mandĩkirwo na njĩra ĩrĩkũ rĩu? Ĩugĩte nginyagia mĩgũnda nĩ yakorirwo ĩgĩkundera na matingĩbota gũkorwo makĩrũĩra mĩgũnda kuona nginyagia maithe mao matirĩ na mĩgũnda mĩnene. Ibarũa gũtakĩrĩ yuthi baria tukinyite ithuĩ mũrĩithiĩ baria twonete ithuĩ ona no Ngai atukinyĩtie aba tondũ we baria tũrĩ rĩu twĩthi mĩaka ĩngĩ gwĩtuka tũgũthi mĩaka ĩngĩ ĩtano ta ĩno ĩ no tũthirire ibarũa irĩkũ rĩu itũrana nginya irĩkũ rĩu itũrana nginya kĩrĩa kĩoneka gĩa kũbatisha na ũguo wabatisha ĩ ũguo mbaticĩte kĩrĩa ũrathũkũma nĩ kĩndũ gĩtaraigana wagĩrĩire kuoya mũciĩ wagĩrĩire kũgĩa kĩrĩa ũkaga kĩndũ wĩiga tũmĩgũnda tũrĩa twĩbo ũkorwo mũciari wakwa agairwo eke ĩmwe ĩ na twathatũ gwitũ kana atano ĩ tũkũgaĩrwo ndwĩ rĩu ita mũciari waku ena eke ĩmwe tũgũthiĩ kũrũgama bewe tũmwĩtie yo nake na nĩwe mũgĩkũrũ ĩ no ano abinyĩrĩrĩkire akue. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Thiva wandino ya Thiva Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Macio nĩ mũtũgũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Thengio ndĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa mohoro mega na nginya ona mohoro kĩmũrutio na macio rĩu twarĩkanie namo nĩgetha rĩu tũhote kũingĩra tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana tũmũrĩke ciĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ithuĩ twarĩ kuona no ithuaya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburu tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya tũmanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Rũmũ rwĩmbo rũrĩa andũ a kũrĩa Ol Kalou maraina nĩ tondũ wa ũrĩa marekire mũthenya wa ira. Ririkana Ol Kalou ĩno nĩyo yarĩ Nyandarua North ya tene hĩndĩ ya JM Kariuki, na ũririkane Ol Kalou o ĩno rĩ noyo mariganĩtie hau na kĩbĩbĩri. Nĩ ũririkana he hĩndĩ ngathĩti ya Taifa Leo yandĩkire Moi alamba pilipili kipipili. Rĩu ngwĩciria maũndũ marĩa mathire na mbere hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkaga nĩ kwarĩ na by election mwena ũcio wa kĩbĩbĩri, na ndĩciragia nĩyo yakĩrĩ nene gĩkuĩte nginya Ol Kalou. Ngeciria nĩ gwaitĩtwo nginya ikĩngĩ cia thitima, andũ matambĩrio thitima, nĩ mekĩirwo maũndũ manene ta marĩa tũronire magĩkwo kũrĩa kũheanwo mĩkondoro ngasi na maũndũ manene nginya tũtarũ. No maracoka maratua itua rĩao kũringana na wendi wao, no ti kũringana na kuhwo kũrĩa marauhĩtwo na indo cia mũingĩ. Indo nĩ maroire na mararĩa na maretumberia nacio nĩ tondũ no indo cia mũingĩ. Thirikari ngwĩraga ndĩrĩ mũgũnda wayo, ĩthũkũmaga mĩgũnda-inĩ itũ. Rĩu gĩthurano kĩa Ol Kalou, gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou kĩanĩrĩirwo nĩ gĩgũtabanio thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge kana ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu David Njuguna Kĩaraho kũhurũka. Na hĩndĩ ĩrĩa kwanĩrĩirwo atĩ gĩtĩ kĩu rĩu gĩ vacant, andũ nĩ meyumĩririe na magĩkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, makĩyandĩkithia nĩ megũkorwo marĩ ahũranĩri. No gũgĩkinya nĩ gũthio irebe-inĩ mũthenya wa ira, kũrarĩ na ahũranĩri 9 arĩa marameragĩria gĩturwa kĩu mata. No ahũranĩri 2 nĩo maitho mothe mararorete, mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na kĩama kĩa DCP. Acio nao nĩa? Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu kĩa Ol Kalou na tigiti wa kĩama kĩa DCP, kĩrĩa nĩkĩo ingiuga nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩerũ makĩria, kĩna uge mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ kĩerũ, ti gĩkũrũ mũno, ngwĩciria nĩ hĩndĩ kĩna ũkũrũ wa mwaka ũmwe, nĩ Kamau Ngotho. Ũguo nĩguo oĩkaine mũno nĩ andũ aingĩ, no marĩtwa make marĩa marakĩrĩ baroti-inĩ nĩ Samuel Douglas Kamau wa Werũ. Ithuĩ tũmũĩ ta Kamau Ngotho, nĩ mũrata witũ na twana mũhost gũkũ, na Mũcina, Samuel Mũcina nake ũrĩa ũrahũranagĩra na gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa UDA, no mũrata witũ twana mũhost gũkũ, na magoka makaria na makaheana vision ciao. No ũndũ ũmwe ũrangenirie na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũngenia nĩ atĩ andũ aya a Ol Kalou matinaga gũthura Mũcina nĩ tondũ nĩ mamũthũire. Aca, erĩ aya Mũcina na Kamau Ngotho makũrĩte hamwe. In fact, ona anga mathoma thukuru ũmwe, ona anga mathoma kanitha ũmwe, no arata. Na hĩndĩ ĩrĩa Kamau Ngotho aranĩrĩirwo nĩ ahotana gĩthurano kĩu na margin nene mũno mũno makĩria, nĩ tondũ aregwatĩire kura 35,440, nake mũrunawe Samuel Mũcina wa Nyaga aregwatĩra kura 5,450. Ũguo nĩ difference ya almost kura 30,000. Ĩyo nĩyo tũngĩta landslide victory. Na congratulations kũrĩ Kamau Ngotho nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio, na congratulations ingĩ kũrĩ Samuel Mũcina wa Nyaga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhotwo kana gwĩtĩkĩra kura ciaku itinaigana, na ũrauga mũthenya wa ũmũthĩ mũkĩaria kũrĩa Naikuru ũguo nĩ mũkũrutithania wĩra na Ngotho nĩgetha gũtigĩrĩra gĩcigo kĩa Ol Kalou nĩ kĩagacĩra. Ũcio nĩguo ũteti ũrĩa tũrenda gũkũ bũrũri-inĩ. Tũtirenda ũteti wa mbara. Nĩ tũronete some few elements makĩgeria gũtũma mĩitũ na ĩkaheo ngari cia riri ĩthiĩ ĩgathararie mĩhang'o ya ũikia wa kura. Ndatara ũrĩa aikari a Ol Kalou marokĩrĩte rĩa tene by thaa 11, mararĩ raini-inĩ metereire kũhingwo iceceni cihingũrwo nĩgetha mathurane mena thayũ mũingĩ mũno. Ũrona nginya andũ akũrũ, andũ mena mawathe marehetwo me raini-inĩ. Ũcoke andũ maume ona kũrĩa mauma maheo ngari cia hinya cia riri. Ndĩonaga amwe maraumagĩra nginya gũkũ sunroof-inĩ, mũndũ ehumbanĩirie maitho na mũcinga, ũkarigwo ũũ no bũrũri wa Kenya kweli? Ningĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa thurano kĩnini, by election, hĩndĩ ĩrĩa muona arĩa maratũmanĩte, tondũ tũtiũĩ nĩ arĩ, tũtiũĩ kana nĩ maabitha a borithi, no ũcio hihi ũngĩheo rũtha rwa gũkorwo atĩ ena mũcinga, such sophisticated firearm, mbere ya kamera, na akonekana ngari cihithĩtwo namba kana itarĩ namba, angĩkorwo ti mũitũ na ndekũnyitwo nĩ maabitha a borithi rĩ, nĩ kuona nĩ mũndũ mwĩtĩkĩrie athiĩ akendie guoya, akahahithia andũ, na marahũria nginya andĩki a mohoro na maramathũkangĩria indo ciene, na nĩ mbica njũru mũno, nĩ tondũ kũringana na gatiba, kĩhoto na wĩyathi wa andĩki a mohoro nĩ ũtarĩirio wega gatiba-inĩ, atĩ mwandĩki wa mohoro ndabatiĩ kũgirĩrĩrio kũruta wĩra wake, o ta ũrĩa andĩki a mohoro matagiragĩrĩria maabitha a borithi kũruta wĩra wao. In fact, mabatiĩ kũruta wĩra hand in hand, na njugaga wĩra wa andĩki a mohoro ũkoragwo ũkuhanĩirie mũno na wĩra wa aruti wa maabitha a borithi, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa harĩa hagĩa na ũgwati fulani, mateng'eraga othe, aya mathi magateithĩrĩrie na aya mathi maka document. So hingo ciothe no nginya marĩkoragwo handũ hamwe, na nĩ wega moving forward maabitha a borithi merute gũtĩaga andĩki a mohoro, nĩ tondũ karamu nĩ karitũ gũkĩra mũcinga. Mĩcinga ĩyo mũhiũragia mũgĩticaga andĩki a mohoro, mũmenye ĩngĩigĩrĩrwo haha na karamu kaigĩrĩrwo haha. Karamu karĩ na ũritũ gũkĩra mũcinga, na no wega andũ matĩane mawĩra-inĩ mao. Mbica ĩyo ti njega. Tũrĩ na andĩki a mohoro marathiĩ na mbere na kũhonia nguraro mathibitarĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũgirĩrĩrio marute wĩra wao ũrĩa mathomeire na ũrĩa metĩkĩrĩtio nĩ gatiba mathiĩ na mbere na kũruta. Tũcoke haha harĩ mũingĩ wa Ol Kalou. Mbica ĩrĩa mũronanirie inyuĩ aikari a Ol Kalou nĩ mbica ya gĩtĩo kĩnene mũno. Mũra defy all odds. Nĩ kũrakinyĩte tũkona maabitha a thirikari maihũrĩte kũu maramũrehera indo ciothe iria mangĩrahotire, na nĩ njega nĩ tondũ no indo cianyu. No kĩndũ kĩrĩa kĩrandakaririe nĩ mĩario ĩmwe ya atongoria amwe mararagia ũru makiugaga ĩhĩ andũ aya twamahe mbeca, andũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya makorwo mahana maragia mĩario mĩũru nginya metanage mirayas. Ngwĩciria mũndũ andũ arĩa maingĩra nenda-inĩ nĩ moĩ ũguo nĩ kuga atĩa, atĩ andũ acio tũngĩmahe mbeca matirĩ ũndũ ũngĩ mendaga. Na inyuĩ nĩ mũrakĩonire kanyoni wa ng'ethe, mbeca nĩ irarĩirwo wega biũ, ngondoro nĩ irakomeirwo, ngaci no irathiĩ na mbere na gũtharũkia gĩtheri, na tũtarũ twanyu no tũgũthiĩ na mbere na gũtega thamaki na bara mũthondeke. No hĩndĩ ĩngĩ mũtikanathiĩ na njĩra ya kwĩhũra gĩthũri nĩ tondũ Akenya nĩ macenjetie. Mũkenya wa rĩu ti Mũkenya wa hĩndĩ ĩyo mwatigĩrĩire. Angĩkorwo mwatigĩrĩire Mũkenya arĩ mũkĩgu, rĩu nĩ ataũkirwo nĩ maũndũ mũno mũno makĩria ona kũgera tabarĩra ta ĩno ya ũtaũku nĩ mathikagĩrĩria na makamenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Na kamĩtĩ ya IEBC nayo nĩ tũronire nĩ ĩratabarĩire gĩthurano kĩu wega, hau tũmĩhe ngũga. No tũngĩgakinya harĩa gĩthurano kĩu kĩrekĩirwo, kũrarĩ na ciĩko nyingĩ cia wagarari wa mawatho ma ithurano cidocumentĩtwo, no gũtirĩ makinya tũrona magĩtacũkio. So moving forward tũngĩenda kamĩtĩ ya IEBC gĩtongorio nĩ makamishna mũrata witũ Ann Nderitu na arĩa angĩ na mũthuri ti Ethekon mũikarĩri gĩtĩ, mwĩ prove atĩ no mũhote gũtabarĩra ithurano nene cia next year ciĩna thayũ na ũigĩrĩrĩki. In fact nĩ mũrarutire wĩra mũthaka mũno mũthenya wa ira, kuma o hĩndĩ ũhoro wĩgiĩ voting, gũtara gwa kura na kĩ, ũndũ ũcio wothe ũrekirwo na njĩra ya waragania mũnene. Mũngĩka ũguo rĩ, na mũcoke mũ deal na ũhoro wa wagarari wa mawatho ma ithurano, ũhoro wa kũhakana, kũhaka aikia a kura na kũgirĩrĩria maabithaa a thirikari arĩa matagĩrĩirwo gũkorwo makĩkuruhania na partisan politics gũkorwo magĩka guo rĩ, nĩ mũronanirie example njega. Angĩkorwo no mũkinyĩre hau na mũrũnge maũndũ marĩa mataragĩrĩire. No ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩa Ol Kalou mũtingĩhũrwo mũno, no mahĩtia mau mangĩ mothe nĩmo maragiria mawega marĩa mũrekire mũthenya wa ira magakorwo magĩkunĩkwo. So moving forward no twende tũrĩ ta Akenya kuona mũgĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, nĩ tondũ wa ũguo ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti kuma kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ aharĩirie gũkorwo nake, na no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũmbunge wanakorwo arĩ kĩama-inĩ kĩa UDA, ndiũĩ kana no atũire arĩ kĩama-inĩ kĩa UDA, mũthuri ndĩte mũno tondũ Kimani Ngũnjiri kuma kũrĩa mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ former MP acavĩte tamu igĩrĩ mwena ũcio. Atwĩre we kũringana na tondũ kwĩragwo mũthuri aikarĩire njũng'wa onaga haraya gũkĩra kĩhĩĩ kĩrĩ mũtĩ igũrũ gĩkĩiya matunda rĩ, aronire kuma campaign icio ũrĩa ciambĩrĩirie rĩ, aronire igĩtwarithio na njĩra ĩhana atĩa, na hihi nĩ ararĩ na maumĩrĩra marĩa aratanyaga mekuonekana, na maumĩrĩra macio atanyaga mekuonekana mũthenya wa ira nĩ maratwaranĩra na marĩa maronekania mũthenya wa ira. Na nĩwe tũkwambĩrĩria nake nĩ tondũ kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ, nĩgetha thutha ũcio tũcoke twaranĩrie na mũtaaramu na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Ũguo Robert Wamaina tũrehere mũthuri ti Kimani wa Ngũnjiri nĩgetha tũteithie gũtaũkĩrwo wega nĩ ũteti wa gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou, na nĩ statement ĩrĩkũ kĩrandĩkithirie kana kĩratigire rĩrĩ twerekeire ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Nĩ mwaka ũmwe tu kuma rĩu tũkorwo tũkĩingĩra rĩu ithurano-inĩ ingĩ nene. Karibu sana Bwana Robert, tũrehere mheshimiwa. Ngatho hwaĩ-inĩ ũyũ na ĩmwe kwa ĩmwe haha ndĩrĩ na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati Onesmus Kimani wa Ngũnjiri. Wa mbere twambe tũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya ũtaũku. Nĩ tũronire mũthenya wa ira ithurano kũrĩa mwena wa Olkalau kĩama kĩa DCP gĩkĩoya gĩtĩ kĩa rita rĩa mbere thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri. Ũũ nĩ kuga atĩ ũkĩanjia na marĩtwa. Well, njĩtagwo Mheshimiwa Kimani Ngũnjiri, former MP Bahati mĩaka 10 na ndutĩte na Moi, ngaruta na Kibaki, ngaruta na Uhuru, ngaruta na Ruto. Koguo ndĩna experience nene mũno na nokĩo ũrona Karau nĩ ndaugĩte mbere ĩyo kĩruta mweri mũthiru nĩ nda advisete president gĩtĩ kĩu tigana nakĩo, ũngĩacokia gĩtĩ uge tondũ kĩrarĩ kĩa mũndũ wa kũu na nĩ mwaka ũmwe, ũngĩraugire nĩ moe ũrĩa mekuoya ndikũrũgamia mũndũ nĩ ngarũgamia 2027 nĩguo nda advisete niĩ. No rĩu rĩ nĩ thoni nyingĩ mũno pressure ndĩronire na gũtũmĩra kwa mbeca na njĩra njũru tondũ rĩu kũndũ kũingĩ megũtarajia mbeca na uchaguzi ũroka ũkorwo very expensive. No rĩu rĩ nĩ thoni nyingĩ andũ amaugaga atĩ kura cia kũigana rĩ nĩ makaiya kĩrĩ matirarĩ Karau magire kũiya nĩkĩ mararĩ kũ matanaihũria nĩ constituency ĩmwe constituency 290 nĩcio makahota kũiya. Andũ nĩ matige kĩroto gĩa gwĩciria ũhoro wa kũiya, andũ nĩ mahoe kura na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mahe gĩtĩo andũ o kũrĩa marĩ. Gĩkũyũ nĩo maheire thirikari ĩno kura nĩ maheo gĩtĩo, ũrĩa marutire na ũrĩa mekire matiarĩ irimũ, marĩ na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo, maheo gĩtĩo. Ũreciria nĩkĩ kĩratũmire kĩama kĩa UDA gĩkorwo gĩgĩte makĩria na gap ĩyo nene ya makĩria ma 30,000? Nĩkĩ kĩratũmire ete na margin nene ũguo? Niĩ hau no nyende ona andũ mathikĩrie mahe gĩtĩo tondũ wa rĩrĩ niĩ nĩ ndatongoretie UDA, ndarĩ ũmwe wa kũform UDA na kũform UDA rĩ mwaka wa kerĩ rĩ ndarĩ wa mbere kuma UDA nginya hĩndĩ ĩyo Gachagua arĩ kũu makĩgeria gũthaitha mena ngĩrega na ngiuma na ngĩra mandirĩka mũno nĩ gũcina nguo. Let me tell you, nĩ wega wauga wĩ mũhonoki, ciĩko ciaku itwarane na ũhonokio waku. No nĩ ndonire atĩrĩrĩ UDA rĩ promises na maũndũ matwabangire rĩ matiratwarana na kĩ na promises iria ciarĩ kuo na ikĩo ndaumi. Ngĩcoka ngĩona ũkora mũnene, ũici mũnene na gũcokia ũkabira, ngĩona rĩu haha rĩ hatirathi wega na taũni ndĩ mũndũ mũgima ndingĩenda na nĩkĩo ũrona rĩu tiga ũguo ndaigua na andũ a UDA gũkũ nĩ megũkĩte na kuma na kwate kũruta statement. Let me advise you free, Nakuru County gũtirĩ UDA, UDA no ngakirico ici erĩ gũtirĩ UDA, Rongai nĩ 50-50 gũkũ gũtirĩ UDA. That is the fact. Andũ magoka na ciama ingĩ ona kũu kwa Munyoro na kĩngĩ na ingĩ igũka, no gũkũ UDA in fact ũrĩa mangĩrekire wega mũno nĩ gũthondeka mũthenya wa mathiko ma gũthika UDA. Kĩama kĩa UDA gũte gĩtĩ kĩu gĩa Karau nĩ kuga ngumo ya President William Ruto ĩthiĩte ĩkĩhwererekagĩra gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, kana ĩyo nĩ Karau ĩika ĩraririe? No ti Karau ĩika, andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie president ĩkoretwo ngĩmwĩra niĩ na no ngũmwĩra tondũ no egũthikĩrĩria, ciana iria mũthiũrũrũkĩirie na kama mũthiũrũrũkĩirie rĩ no kũmũiya maramũiya, no matirateithia Mount Kenya, matũma Ruto akorwo ena very bad situation ũhoro wa Mount Kenya tondũ rĩu rĩ ũhoro wa kũhũra kanitha gũikia tear gas kanitha-inĩ rĩ it is a very bad thing. He maũndũ maingĩ mararora mĩtugo ĩrĩa ĩho na UDA mareciria maũndũ merĩ, kũgaya andũ na ũkabira na mbeca, na icio itingĩruta wĩra. Nĩ twaigua mbunge kuma kĩrĩma-inĩ a kĩama kĩa UDA arĩa mauma gũkũ Naikuru makiuga nĩ megũkorwo makĩanĩrĩra mũrũgamo wao ũngĩ wa kĩũteti. Ũrona nĩ atĩa marongoreirie gũkorwo magĩtacũkia? Ngũbia ya erũ no ĩcenjirio na inyuĩ nĩ marathondeka moka na ngũbia ĩngĩ, no menye atĩrĩ mũtitũ no ũrĩa ngĩma no kĩrĩa no iria no nĩ megũcenjia, but ingĩthiĩ na UDA it's not famous anymore na nĩ njũĩ nĩ megũcenjia. President Ruto acenjetie ciama hakuhĩ ta 7 agĩgakinya gũcagũrwo, koguo rĩ no megũcenjia ũguo mauga atĩ mekorwo mũsimamo wao direction ĩngĩ rĩ it's the same thing marona. Kũgweta UDA nĩ kwenjwo rũcinĩ ũtarĩ na maĩ ndingĩhotekeka. Nĩ ngatho ũcio nĩ Onesmus Kimani Ngonjiri ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati na tũtigũthiĩ na mbere makĩria ma hau. Nĩ ngatho, hwaĩ-inĩ mwega na kũrĩ mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengiũ mũno Robert wa Maina, mũrĩ na mheshimiwa, mheshimiwa no agũthekerere ũre na ndatigĩrĩire niĩ wa kĩama kĩa UDA ndiũĩ harĩa moranĩirwo. Rĩu ndaigua ĩkĩorota ũguo akiuga augire amerire makĩaga kũigua na ndĩrehoka tũgĩthianga na mbere na tondũ nĩtwaiguire nginya ambunge a gĩtarũ kĩa Mount Kenya makiuga nĩ mekũheana mwerekera ũrĩa rĩu mekuoya wa kĩũteti. Gĩturwa gĩkĩ no kĩmwe tu no nĩ kĩratũmire statement ĩmwe nditũ mũno, arĩa megũthoma nĩ megũthoma akorwo nĩ megũthoma. Mbere ya tũcokete oro kũu kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩ Kim Joe, reke nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna. Harĩ mũndũ wanjĩra haya ni Boniface Kimani Njoroge kuma Kandara ka wendo niĩ hakwa ndĩrathomire nĩ one term. Haya macio nĩ mawoni make. Ũtaũku kipipiri ni piripiri imejirudia. Ĩro nĩ ngwĩciria auga nĩ Olkalou ni kipipiri imejirudia. Harĩ mũndũ ũngĩ message ciha nyingĩ. Ndĩcithome na ihenya. Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ Ol Kalou nĩ gĩtũmĩte ithuĩ andũ a Oljororok tũgĩe na ũcamba mũno na nĩ tũkenetio nĩ andũ acio mũno nĩ ũndũ wa matua mega. Nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Haya, hi Jeff, niĩ no njugire ĩno thirikari ĩkwenda gũikarwo gũikarĩrwo ta aikari a Ol Kalou na kũgitĩra kura citũ cia 2027 nĩgetha thirikari ĩinũke tondũ nĩ tũnogetie ta aikari a kĩrĩma. Ũcio ũtagwo atĩa? Ũcio nĩ John wa Wairia kuma Kamũkabi Ngoda. Hai nama rĩu thirikari nĩ ĩmenye gĩcigo gĩa kĩrĩma gĩtihakagwo na mbeca, nĩ manogete biũ. Ũcio nĩ Moneki Mũturi kuma Ndibe Mũkũrũ-inĩ. Jeff, gĩthurano kĩa mũthenya wa ira Karau nĩ kĩronanirie andũ a kĩrĩma me hamwe mũno, nĩ tondũ ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe, koguo maikare me hamwe. Nĩ Kamau kuma Iria Ndũnyũ ya Chege. The by-election was okay despite the fact that a government must check on its security and intelligence. Kuna shida. Ũcio ũtagwo Reverend Father Patrick Waweru Njoroge wa MCK. Ũtaũku mũhotani wa gĩturwa kĩa Ol Kalou ndagetĩkĩre kũgũrwo nĩ wheelbarrow. Ũcio nĩ Patrick kuma Murang'a. Gĩthurano kĩa Ol Kalou nĩ gĩthimo kĩnene kũrĩ andũ a nyũmba tũikare twĩtĩkĩre kũnyitana na twarie na mũgambo ũmwe, kuona ũguo nĩguo tũngĩkorwo na uge thirikari-inĩ. Oho nĩ kĩronanirie atĩ kĩrĩma nĩkĩagĩire nĩkĩagire mwĩhoko na nĩkĩagire mwĩhoko na thirikari ĩrĩa mathurire nĩ ũndũ wa kũmakunyanĩra. Ũcio nĩ Gĩthĩnji wa Thumani kuma Shehe, Mathĩra, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Jeff Mũga wa Ithera, matua ma andũ a Karau ĩyo ngwĩciria nĩ ngũthomete, no ũyũ aranjĩra ĩno ndigũthomete. Jeff Mũga wa Ithera, matua ma andũ a Karau nĩ ta kuga ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Ũcio etagwo ndereba Athagia wa Kĩanjoya. Kimjo, karibu sana, tũrehere mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti tũigue nake egũtũteithia ta gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno yothe. Nĩ ngatho studio, na nĩ mata ũguo wagĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro. Na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩragĩtabanirio mwena wa Ol Kalou na Sami Douglas Kamau wa Werũ aragĩkĩiyũkia ũhotani. Ngwenda kũnyitanĩra na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti nĩgetha hihi agĩtũtarĩrie aronire maũndũ macio magĩtariĩ atĩa. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku, korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Harĩtwa rĩakwa nĩ Elijah Njoroge, mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti kuma gĩcigo kĩa mbunge kĩa Moro. Nĩ thengiũ mũno mũthuri ti Joel Kimani, na njokerie Inooro mũno ngatho nĩ ũndũ wa kũrehe maumĩrĩra na ũmemerekia wĩna ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa gĩthurano gĩothe kĩa Ol Kalou. Na hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ kuona atĩ Kamau wa Ngotho ũrĩa ũrarĩ na kĩama kĩa DCP arakĩhotire Mũcina wa Nyaga wa kĩama kĩa UDA na makĩria ma kura hakuhĩ 30,000 gĩthurano-inĩ kĩu? Hihi ũrona margin ĩyo kana ũtiganu wa kura icio ta ũrĩ na ndũmĩrĩri o yothe ũratũmire? Icokia kĩũria gĩaku, gũcindwo candidate wa thirikari gũcindwo na kura 30,000, ĩyo ndĩrarĩ kura, ũguo gũtirarĩ gũikia wa kura, ĩyo ĩrarĩ kĩndũ mũthũngũ etaga protest vote. Nĩ kũmaanisha nĩ marakara ma andũ, andũ marathiĩte kũmaruta harĩa ballot-inĩ, koguo ti gũikia maraikagia kura, nĩ thirikari marenda gũthomithia atĩ nĩ arakaru na marekirio through the ballot. Na nũ ũrona hihi ũngĩkorwo nĩwe ũrahotanire gĩturwa, kana nĩ mwaho ũrĩkũ ũrona wĩna ũhotani makĩria, na nĩ mwaho ũrĩkũ ũrona ta ũrakorirwo ũgĩkĩgwa na ona ũragĩkorwo wĩ thĩna-inĩ kana ũragĩkorwo nĩguo wa lose gĩthurano gĩkĩ? Of course, wina mũnene thĩinĩ wa gĩthurano kĩa ira nĩ mũikari wothe wa itũra rĩa Karau. Namba igĩrĩ nĩ democracy, atĩ mũndũ no ahũrĩrwo ngita, ainĩrwo nyĩmbo, aheo breakfast ũrĩrĩ, acoke areherwo lunch na acoke areherwo supper, no gwakinya nĩ matua ma ngoro na matua ma ũikia wa kura, macio matingĩgũrĩka na mbeca. Loser mũnene ingiuga nĩ mũndũ wothe wĩhokete mbeca ciake, mũndũ ũigĩte mbeca na kũu na maũndũ manene akauga atĩ nĩ agoka kũhenia Wanjikũ namo, ũcio nĩwe the biggest loser tondũ nĩ arathomithio gĩthomo kĩa mwaka. Hihi ũrona President William Ruto tegũkorwo agĩtacũkia makinya marĩkũ thutha wa gũkorwo kĩama gĩake kĩnyararithĩtio na gĩgagĩkorwo gĩkĩringithio? kũgũithio thĩ region-inĩ kana gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩamũheire makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 47 gĩa kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhetũku. Rĩrĩa twareragwo mũciari angĩonire mwaka ũcio nĩ wathũka mũno, nĩ twagũragĩrwo iheo Christmas, na nĩ okaga agatwĩta, agatũikaria thĩ, agatwĩra mwaka ũcio ndũrarĩ mwega ĩ, onokorwo ndikũhota kũmũgũrĩra kĩratũ kĩa rabarĩ, nĩ ngũmũgũrĩra sandaki, na tũkaiguithanĩria ũguo. Rĩu ona Ruto nake gĩthomo kĩrĩa abatiĩ gũthoma kĩnene na gĩthurano kĩa Karau nĩ atĩ 12% a aikia kura a Mount Kenya nĩo makamũhe kura, na icio nĩ ta kura 1 mirioni. Rĩu nĩ ete nyũmba yake maikare thĩ meyũrie atĩrĩrĩ, kura icio ingĩ rĩ, nĩgetha akinyie 50 plus 1 rĩ, akaruta kũ? Hihi nĩ ũrona maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ kĩa Olkalau ta megũkorwo na makĩritũhĩra mũnini wa president arĩwe Professor Kindiki, na nĩ ũrona ta akakorwo akĩhota kwĩtarĩria wega ta angĩgĩkorwo akĩrehe kura cia kuma kĩrĩma-inĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte? Reke ngwĩre mũthuri ti Joel Kimani, mathabu ma Deputy President Kindiki nĩ ũrĩa mũthũngũ augaga his goose is cooked, tondũ gũtirĩ ũndũ angĩteithia Ruto naguo, na gũtirĩ kĩndũ angĩrehe metha-inĩ nĩgetha athurwo atuĩke Deputy President mwaka wa 2027. Nĩ athikĩrĩrie wega, arore kĩrĩma kũrĩa kĩrauga, na ndakahenio nĩ minista aya maretwo rũkũ atĩ kwĩ Mount Kenya East na Mount Kenya West. Kĩrĩma nĩ kĩmwe na kĩraria na lugha ĩmwe. Aga gwĩka ũrĩa kĩrĩma kĩrauga, arorete gĩkuũ gĩa gĩsiasa na ariganĩre. Nĩ ngatho Jeff Mũnga wa Waithĩra, ũcio nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti na nĩ agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ marekĩga maregariũrire kũrĩa mwena wa Olkalau. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa nĩ ndũmĩrĩri ĩragĩkorirwo ĩgĩtũmwo nĩ aikari ũcio na makĩria aikari a gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno Joel Kimani wa Njũgũna, mũrĩ na mũthathaũri ũcio wa maũndũ ma kĩũteti. Na niĩ ndona mathaa makwa mandindĩkĩte mũno, rĩu ndona ta ngũthiĩ ũguo ngĩtirihaga na Gachoi Between aranjĩra United Supermarket kũrĩa mwena wa Camo mageithĩke mũno, nĩ marathikĩrĩria tabarĩra ya ũtaũku. Twarĩ tuona no ithuaya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburũ, tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya tũmanĩirwo nĩ andũ othe. Njokie ngatho cia mwanya kũrĩ Robert wa Maina na mũmbunge wa tene wa kũrĩa Bahati, mũthuri ti Kimani wa Ngũnjiri. Kĩhanda. Ngatho ingĩ cia mwanya nĩ kũrĩ Kim Joe na mũthathaũri ũcio wa maũndũ megiĩ ũteti. Tũmũtikorwo nĩ hinya. Ngatho icio ingĩ nĩ cia mũthuri ũgwĩtwo Joseph Wachira kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, Hinya witũ umago kũrĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu inyuothe harĩ gũtigĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Producer wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina, ngatho cia mwanya. Na ngatho cia mwanya makĩria nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ũndũ wa gũikaranagia na ithuĩ na gũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya ũtaũku. Nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno.